mũru wa ndege mwena wa Chepkiech Mosop kaunti-inĩ ya Nandi. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ yo Samuel Mukusu, mutino ũcio kuruhanirie ndege mũhĩrĩga wa helicopter na ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 10 na ndagĩka 45. Ndege ĩyo ĩgũire ndagĩka nini thutha wa kũmbũka kuma harĩa ĩkwambĩte kũmba mũtitũ-inĩ wa Chepkiech na yarĩrĩmbũka na kũnina arĩa othe mauma thĩiniĩ, na mĩhang'o ya kũruta matigari ma mĩĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere. Munene ũcio wa borithi nĩ aranĩirie na mwandĩki witũ Sam Njuguna na njĩra ya thimũ. We have 6 bodies and we'll be able to identify 4. We are yet to identify the remaining 2. Okay. But imagine ya mheshimiwa MP wa Jamhuri ya Kenya hao wengine ni wananchi tu. They are not interest. So we can confirm mheshimiwa Johana Ngeno na alikuwa Yes. Okay, sir. Labda shughuli za uokozi zimefikia wapi upande wenu? We want to move from here to the material site. Okay. And then from there, I think ya mheshimiwa nafikiri atakuwa na education. Okay. Thank you, sir. Okay. Na gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtambũrĩka na gũthamĩrio mwena wa Eldoret nĩ ũcio wa mũmbunge Johana Ngeno, mũtwarithia wa ndege ĩyo George Were, Amos Kipgetich Rotich ũrĩa ũrarĩ obitha wa mĩtitũ na mũrangĩri wa mũmbunge ũcio, ũndũ ũmwe na Nick Kosgei ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa mbica wa mũmbunge ũcio. Ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa bamĩrĩ cia arĩa othe matuĩkire a gũthinĩkana mũtino-inĩ ũcio wa barabara, na ningĩ kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa Emurua Dikir nĩ gũtigwo nĩ mũmbunge wao. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ wagagu ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra gĩtarũ kĩa Middle East thutha wa mabũrũri ma Amerika na Isiraeli kwambĩka tharĩko bũrũri-inĩ wa Iran gwatinda mĩrurumo ya bomu mĩciĩ-inĩ itiganĩte ya Iran, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bũrũri ũcio onaguo wĩyumĩrie kwĩrĩhanĩria. Na nĩ mbara ĩrehete wagagu thĩ yothe na kũhotomia ng'endo cia ndege, wonjoria na nginyagia honge cia kĩũgitĩri. Tharĩko ĩmwe ona ĩtabanĩirio gũkuhĩ na wobici ya mũtongoria wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, na kambuni ya ndege ya Kenya Airways gũkũ Nairobi nĩ ĩrũgamĩtie thabarĩ ciao cia ndege gũthiĩ mũciĩ-inĩ wa Dubai na Sharjah thutha wa bũrũri ũcio wa UAE kũhinga iharo ciao cia ndege kũrũmĩrĩra mbara ĩno. Ona ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Doha nĩ ũrutĩte ndũmĩrĩri ũkĩũria Akenya arĩa maikaraga Qatar matikae kũgĩa na wagagu. Bũrũri wa Amerika, ngwatanĩro na bũrũri wa Isiraeli nĩo mambĩrĩirie gũtabania tharĩko ũmũthĩ rũcinĩ ikĩrongorerio mĩciĩ-inĩ ngũrani kũrĩa kũrĩ na iceceni cia matharaita ma kĩnuclear na matharaita mangĩ marũrũ. Nayo Iran rĩu nĩ yambĩtie gũtabania tharĩko cia kwĩrĩhanĩria, mbara ĩno ĩkĩrehe gĩthagathago kĩnene thĩinĩ wa thĩ. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratambũrũkĩci. President wa Amerika Donald Trump augĩte bũrũri wake nĩ wambĩrĩirie operation ya kĩjeshi bũrũri-inĩ wa Iran thutha wa bũrũri wa Israel gũtharĩkĩra bũrũri ũcio wa gĩithĩramu. Rĩu ona bũrũri wa Amerika ũkĩingĩrĩra na kwambia gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi nĩ orĩtie ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio ya ihinda iraya ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya, akiuga mĩario ya kĩdiplomasia noyo ĩngĩteithĩrĩria harĩ gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ maya. The conflict has caught many people again by surprise, and we are now going to witness again a fresh bout of disruption in the supply chains, in matters security, and we can only hope and pray and urge as Kenya that this conflict of war can be brought to an end as soon as possible. Mudavadi augĩte ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri macio nĩ thiĩte na mbere na kũhotomia wonjoria guothe thĩinĩ wa thĩ na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũthii, ndeto ĩrĩa ĩkũhinyĩrĩria mũingĩ wa mabũrũri maingĩ. We really appeal for the international community, for us to pull together to ensure that what has been sparked off to
today comes to a quick resolution. Ruhonge rwa ukui wa riera-ini bururi-ini Kenya Airways ni rwaniriire kurugamia thabari ciothe cia ndege iria irathie muciĩ-ini wa Dubai na Sharjah kurumirira kurugamio gwa thabari cia riera-ini ni United Arab Emirates nginyagia riria makaheana mwerekera. Mohamed Khalif ni mutaaramu wa maundu megie mwathanire mabũrũri-inĩ ma Rũraya akiuga bũrũri wa Amerika niguo ũbatie gũka na kihonia kia haro iria ikoretwo igithie na mbere. Imeonekana dhahiri shahiri kwa Donald Trump ya kwamba mwenye nguvu mpishe, ya kwamba masuala ya kimataifa ni magumu zaidi na hayatatuliwi haraka haraka. Kwa hivyo ni masuala mengi, lakini ni ugumu wa hali ya kidiplomasia. Moe hihi ni mitaratara iriku ibatie kwambikwo thikũ-inĩ ciũkĩte niguo kũnina haro ici? Mengi ambayo yako Afrika kweli yataweza kustahimili siasa hizi za mwenye nguvu mpishe? Ni nani atakayeweza kuleta haki kwa yale madola madogo na pia madola makuu? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Turikio tatini na President William Ruto ni athingatite a Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria na ũtongoria wake. Augĩte nĩ ahotorete gũkinyaniria ciĩranĩro ciothe erĩire mũingĩ. Aheanire ndeto ĩno rĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ningĩ anyũrũrĩtie atongoria mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro Sam Njuguna agĩtarĩria. O ũrĩa matukũ maratirũka mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte, atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nao marathiĩ na mbere na kwarĩra njĩra cia kuha aikia a kura. Ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩhũthĩra kanya hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru Judith Pareno kaunti-inĩ ya Kajiado kuha rũrĩrĩ rwa ũkabi na nĩguo kũnyita mbaru kĩoneki gĩake. Mambo ya ardhi ambayo inawahusu hasa jamii hii kwa wingi, ikienda mpaka kule Samburu, pia tutahakikisha kwamba all those hotspots are in my radar, and I want to assure you we are going to sort them out. Atarĩirie ona thengia ya mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri no athiĩte na mbere na kwĩhotora kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa sekta itiganĩte, agĩkinyĩrĩria egũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria cioneki ciake ikinya thutha wa rĩrĩa rĩngĩ. Njia ya kuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya ni kuweka miradi na mipango ya maendeleo na vilevile kutoa nafasi ya ajira kwa vijana wetu. Ruto no akinyĩrĩirie mĩto yake ya kũnyitana na kĩama kĩa ODM na nĩguo kũmba ngwatanĩro ĩkamũhotithia kũhotana ithurano icio. Na hiyo mazungumzo itakuwa ni vile ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Atongoria arĩa mekũmumagarĩtie makĩhũrĩra ndebe imwe cia tabarĩra iria kinyanĩirie. Opiyo Wandayi nĩ minista wa hinya wa kũhũthĩka. Junet Mohamed arĩ nĩ mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ. Your policy to develop every part of this country. Hiyo ni fikra ambayo imeletwa na rais mwenyewe ya kwamba anataka kutengeneza fund ambaye sasa mali na pesa na rasilimali ya nchi ikipatikana inawekwa kwa hiyo fund. President akiuha rũrĩrĩ rwa ũkabi Kajiado nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki ekwambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Kwale agĩthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere oro hamwe na gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena ũcio. Kindiki na ũrĩa mauma hamwe na minista wa mathako Salim Mvurya makĩhũrĩra ndebe ũtongoria wa President Ruto. Tumejenga ile bandari ya Shimoni ambayo imegharimu bilioni 2.7. Wengine walikuwa naibu rais, wengine walikuwa mawaziri, na hapa Lungalunga na Pwani hatukuona maendeleo yao. Ihinda-inĩ o rĩu nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arĩ kaunti-inĩ ya Garissa nĩorotete atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra maminista bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyita itemi ũteti-inĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na watongoria mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩ matirire icera rĩa ũteti thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ũmũthĩ magĩcera icigo-inĩ cia Bahati na Thubukia na gũcoka kũrĩkĩrĩria Nyahururu Laikipia. Nĩmagithĩtie kĩenemerio President William Ruto ĩgiĩ mwaho wao kwaga mwerekera makiuga kĩoneki kĩao kĩnene nĩ kweheria president wathani-inĩ na nĩguo kũhũthĩra motungata ma thirikari na honge ciayo ũrĩa magĩrĩire. Robert Wamaina nake akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Thabarĩ ya mũthĩ wa kerĩ kũriũnga kaunti ya Naikuru yambĩrĩirie na igongona rĩa kũrenga keki ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa gũciarwo wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Leo ni leo, msema kesho. Rigiji amefika hajafika.
Kuna huyu msichana akiweka huyu gavana alikuwa anasema ati Rigiji asifike Nakuru. Nakuru ni kwake. Nimefika sijafika. Atadu wangapi wanakaribisha Rigiji Nakuru? Thutha ũcio mũgithi wa ũteti warũmanĩrĩra matũũra-inĩ ma Heshima, mairo 6, Ahero, mairo 10 na kũhingĩra gĩcigo mbunge kĩa Bahati, kambĩ-inĩ ya kĩwonjoria ya Bahati. Atongoria aya makiuga kĩoneki kĩao kĩnene nĩ gũkombora bũrũri kuma kũrĩ wathani wa thirikari ya President William Ruto. Ũyũ arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Niona itararia maũndũ maingĩ-rĩ, niĩ ndoka kuga mũndekere tondũ nĩ ndarahire Gacongo. No niĩ ndiamenyaga atĩrĩ hiti ĩkĩrĩthĩrwo rwake okire akeheria na kĩrĩkanĩro auga mwathani agocwo kiuga amina. Andũ a nyũmba itũ mũnjohere, nĩ ndamwĩkire ũru ngĩmũhĩtithia, irima rĩrĩ ndamũikirie nĩngũmũruta, na njĩra ya kũmũruta irima rĩrĩ nĩ kũingata mũndũ ũrĩkũ? Uko tayari kukomboa nchi yako? Vijana wetu wadogo waliuawa, zaidi ya 100 wakauawa. Hiyo damu watoto walimwaga haiwezi kumwagwa bure. Kwa hivyo ni wakati wa kukomboa Kenya yetu. Kĩhĩri gĩa atongoria ciama-inĩ cia DCP, Wiper, DAPK, Jubilee ũndũ ũmwe na DP makiumana thutha kwaranĩria na mũingĩ kũrĩa makomithĩtie thirikari kumana na kĩhĩri kĩa magoti marĩa matikithĩtio Mũkenya, ũndũ ũmwe na tabarĩra iria maugĩte itiraguna Kenya ta mũbango wa ũrigitani wa SHA. Sera yetu ni moja peke yake. Sera yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukisha kumuondoa 80% of our problems zitakuwa zimefanya nini? Zitakuwa zimeisha. Na tukichukua hatamu ya uongozi, tunaondoa SHA, tunaondoa CBC, tunaondoa housing levy. Nataka kumwambia Ruto, tukimalizana na wewe tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8 tutakupeleka kotini urudishie Wakenya ile mali yote ambayo umepora. Ikireka rĩa kerĩ rĩa mũcemanio ũyũ gũkũ Naikuru rĩkĩingĩra Kabazi na Subukia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Atongoria aya magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũheani wa marũa mogedi kana passport kũrĩ raia mabũrũri ma nanja. Ruto huyu anauza passport ya Kenya, amepeana passport kwa wauni ambao wanaua halaiki upande wa Darfur. Huyo ni yule Ruto pengine anaamini mauaji halaiki. Tumesema ili Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili pasipoti ya Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili tutoe mambo ya SHA turudishe Linda Mama, lazima Kasongo aende wapi? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kuorotwo nĩ ũndũ wa mĩto mĩnene ĩrĩa ĩrĩ nayo ya woi wa ngombo ona thutha wa thirĩ wayo nja bũrũri kũrũgamĩra trilioni 12. Na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro orotete thirikari-inĩ kĩrĩa augĩte atĩ thirĩ ũyũ ũgũcoka gũtuĩka mũrigo kũrĩ mũingĩ. Nake mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Jiji Kagombe nĩ ateithĩrĩria thirikari ĩkiuga wendia wa honge cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe ũrongoreirie kũnyihia mũrigo wa ngombo cia nja. Rĩrĩ ndundu ya maminista ĩhĩtũkĩtie bajeti ya mũigana wa ciringi trilioni 4.7 Wĩrũ wa Mwangi na riboti ĩno. Thirikari nene nĩ ĩthiĩte na mbere na kuorotwo nĩ ũndũ wa mĩto yayo ya ngombo iria kũringana na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augĩte nĩ ũgwati ciaga kũrorwo amu bũrũri-inĩ ũgũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. When you hear senior government officials claiming they want to raise 5 trillion shillings, Kenyans should know the 5 trillion shillings is not coming from minerals or from taxes or from anything else. It is an illegal borrowing we want to do outside of the normal borrowing that the government does. Ndindi akiuga atĩ ona kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩga kũmbwo gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ gĩkoretwo gĩgĩkinyanĩrio mũgarũ na watho. Kuna hii kitu inaitwa infrastructure fund na nimesoma hiyo bill yote, nimeisoma ambayo imeletwa na serikali pale bunge. Everything they are proposing to do is already being done by government without any bill or act. An IPO can be done. It is being done. Selling government assets is being done. There is only one thing in that fund ambayo serikali inataka kufanya ni wakiokota hii pesa ya Kenya Pipeline na ile ingine inauzwa Safaricom shares kwa hasara, waweke pesa katika hiyo fund waitumie kama seed money to borrow times 10 of that money. Ĩrĩ kũringana na mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Jiji Kagombe augĩte thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kuoya ngombo ingĩ nja wa bũrũri kumana na wendia wa honge cia mũingĩ. Twĩna itanya atĩ tũtigũkorwo na deficit mwaka ũyũ na tũgeretie kũnyihia deficit ya budget as much as we can, na tũnyihĩtie deficit ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ tũkoretwo tũgĩka including raising mbeca na njĩra ngũrani tiga iria cia budget. We nĩ ũĩ nĩ tũraneanire
assets cia thirikari turanengera muingi wa Kenya, assets ta Kenya Pipeline twina itanya ria kuneana asset ka ta shareholding ira tukuona nayo ya kuria Safaricom. Augite riri ndudu ya maminista irahitukirie budget ya muigana wa ciringi trilioni 4.7 gutire magoti meru mekurehwo, akiuria ruhonge rwa ungania wa magoti kuhitana na aria makoretwo magithema uri wa igoti. What we need ni thirikari kana kindu gigwitwo Kenya Revenue Authority, which we are now moving to Kenya Revenue Services, ikorwo ikiungania igoti riria already rikiritwo. Agro ni pay as you want. You make sure that wina 100% collection ya pay as you want. Ishesheni ya kwina Inoro FM kumagatundu kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Na ruo ruhonge rwa gutwithania macira rukoragwo ruri gituge gia bata hari kugitira watho na demokrasia ya bururi na njira kuruta mierekera kiwatho inde ica ikuhe watho wa magoti no wonekete gukorwo ukiorotwo kana ukagararwo to atongoria tu nginyagia muingi undu uria ucungirire muingi kugia na nganja. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa niaranirie na ataramu wa watho na tutirihire na riboti ino. On certain occasions, I have questioned judicial decisions that appear to impede the implementation of critical public policy priorities. Ni mutongoria wa bururi William Ruto akiruta mahitia ruhonge rwa ucirithania hindi ya kwihitithio kwa majaji ya magoti ma gucokia cira riko kiambiriria kia mwaka uyu, akiorota ruhonge ruru ni mamwe ma matua mario akiuga ni makoretwo magikirira mihinga uruti wa wira wa thirikari yake. Where we have been dissatisfied, we have chosen the lawful path of appeal where available, rather than defiance or disregard of court orders. Ede anyitite miro hogeini rwa watho guku bururi-ini matongoretio ni wakiri Paul Njau maugite ati ti makoretwo mari muhari-ini wa mbere kuorota ona kwagarara matua ma magoti, undu uria ucungireire ruhonge ruru kwaga kwihokwo ni muingi guku bururi-ini. Tuge muno aria mendaga kubunja na kwaga gubuata mawatho uria igoti riatua makoragwo andu aya aitu a siasa, tondu ni mendaga kuonia igoti ritire na hinya. Igoti rina hinya na rihetwo hinya ucio ni katiba. Article ya keri yugite katiba niyo supreme. Tigeno igatuhe article 1 iria irauga ati judiciary kana magoti maitu independent nugu tiagiriro gukona tugwika executive kuingira guka kubunja ki kana kuregana na matua maigo. Njau athingireirie honge iria ciakite thirikari ciagiriirwo gukorwo cirogamite kiumbe nigetha gutigirira ihoto ni ciathingatwo hamwe na uigananu hatari kwenderera mwena umwe. Mundu uyu oko wagithina watho uyu wagirire ku implementwo ni atati noga ni athirikari no tumacoki igoti na kindu gigwitwo contempt of court. Ni ndio ni tugukorwo tugimucite akorwo agituo uyu ti mundu muigiririku wa gukorwo wira-ini ucio tondu ariri ndanathikiriria itua ria igoti. Woni uyu unyititwo mbaru ni muingi no riu ugite kuingirirwo kwa uruti wa wira wa magoti guku bururi-ini ani ucungireire mamwe ma macira kuoya ihinda iraya makigatwithanio oro hamwe na angi kwaga kihoto kiria kiagiriire. Andu aitu makoragwo mena mathina maingi muno, wa mbere ma migunda magakorwo matire mundu ungi matetera tondu anti oko ni MCA agucagia na gwake na tugigakinyira nituguthi igoti-ini ri twathire gucariria andu aya 19 people migunda yao ya affectirwo ni undu gutiari na justice na gutire mundu endire guthikiriria mathina mao na maigo horo uyu ri uhuragirwo iguru andu kona moka mairo ati maiguane. Ni ura imagine wewe muciari urerwo muiguane na uri uripire mwana waku ugakora ngire tondu uria mahinyiririo na matiwe mundu ni kiahe muthigari uyu ri cira ucio ukorira. Andu ni hamuci wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. mwago wa hutia mundu riu ni cokereirie na murumo munene imumothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia mundu ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria wina mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya cia utuku kinya thaa thita cia utuku tabarira-ini hutia mundu ceceni hakuhe nawe. Hutia modo anake airetu atumia na athuri giki ni giathe kianyu.
marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa shabiki mimi huwa nacheza avieta. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Hutia mudu ndugetigire wina wakaridi wa Deithi na Mankush ndukiarĩrio na mudu muhutie tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndĩ wa Deithi mena Mankush maingĩrire mũciĩ ũyũ Kangemi Kawangware Rirota Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Ndonyo Dagoretti Kwanyama Uthiru Kino na Nairobi yothe 98.9 uge na ũmwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro shesheni hakuwe nawe. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Hutia mudu ndugetigire wina wakarĩndĩ wa Deithi na Mankush ndukiarĩrio na mudu hutia mudu uturo no nginya uthie na mbere gũtarĩ na rihaso tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndĩ wa Deithi mena Mankush maingĩrire mũciĩ ũyũ
shiro nano nginya ngetonyire Samueli ndoke mwana jaya shiro nano nginya ngetonyire Samueli nonago kwerikana Samueli onago kuma Jehova Samueli nonago kwerikana Samueli onago kuma Jehova Shiro nderie yego kinya Shiro mbe otora kinya kinye Shiro nderie yego kinya Shiro mbe otora kinya kinye Kengioneka wenda kindu gya kuririkanwo shiroko unoko kengioneka shiro nderie gukinya shiro mbe otora kinya kinye shiro nderie gukinya shiro mbe otora kinya kinye Kongionekera wenda musimwega mutumia shiroko uno kongionekera wenda otonga mwega muthuri oyo shiroko uno kongionekera wenda otonga mwega muthuri oyo shiroko uno kongionekera shiro nderie yego kinya Shirombe otora kinya kinye Shiro nderie yego kinya Shirombe otora kinya kinye Shiro na watuire omumete thutha narire atakinyite shiro na watuire omumete thutha yorori komenwo na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha yorori komenwo na guthirekio ciothe ciatũire imumete thutha nderie yego kinya shiro mbe otora kinya kinye shiro nderie yego kinya shiro mbe otora kinya kinye Ciana nyinge gutire ono mokaririkanwo Yaya shiro no ciana nyinge gutire ono mokaririkanwo Beni nana ciana nyinge gutire ono mokaririkanirwo Beni nana ciana nyinge gutire ono mokaririkanirwo Yego kinya Shiro mbe otora kinya kinye Shiro nderie yego kinya
betonyire Samuel ndoke mwana jaya shiro nano nginya betonyire Samuel nonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Samuel nonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Shiro nderie yego kinya Shiro beotora kinya kinye Shiro nderie yego kinya Shiro beotora kinya kinye Etagwo Mankush kana Bishop Paul Kuria rwetagwo Shilo Ruru thaa inya muthikiriria ina ndeka 30 na inya kana thaa ithano itigetie ndeka 46 mucio tukinotana Ino FM githakia hutia muru ni gyakinya 2299 ni mwana wa SMS Facebook live Ino FM YouTube ni live Ino FM TikTok Ino FM koguo tugaga ukaguthuka ugatwika murata bitu karamu gaku ifuku ryaku na Bible nicio tufataraga niguo twige thini wa hutia mundu University. Yes. You like that? I tell you. Idigo. You are the best. You are the best announcer. Hakamata. Hakamaguta. Acha. Wakariri maguta. Luchote. Wewe ndio wako maguta nini? Kama uara. Heke ndo kama uara neti yakuna greta udehere. Mimi naona kama uara na tidali kedone. Nane gera niguku niugakinyia kama wora na ti te kama kubwa niugakinyia watu mwitigo watu niageitheke muno. How are you? I'm very good. Ngai ni akongetheire kiumia giki ni kuria ni ndi murathime. Wow. Ngai akajika wega. Number 1 wa karidi ni ndi handu haratura. Wow. Mutumia wakwa ndari handu haramutura. Very good. Ciana ndiũĩ ũhoro wao na kũu no rĩu niĩ ndatigĩirwo kĩndũ kĩmwe mutumia nyina wa Waweru na nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ soothing your partner, smoothing your partner, smoothing, yeah, that's your future. That's your future. Smoothing your partner, you smooth her. Huh? Oh my God. Rĩu nĩ kuga atĩa go smooth kũria ũroria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũranjĩra? No kũria ndoria. Rĩu ngĩũka gũkũ rĩ, smooth your partner. Ngĩũka gũkũ wĩra rĩ, tuma na Nancy Jabi. Nancy Jabi wa Kĩnuthia rĩ, aikaraga kũrĩa Kabete. Anjĩra niĩ ithe wa Waweru gũtirĩ kĩndũ ngwendeire ta ũrĩa ũsmuthaga your baby. Na kairĩtu gaka na Nancy nĩ arĩ thenya. Nancy agũrĩa Kabete nĩ arĩ thenya. Atĩ akwĩrire gũtirĩ kĩndũ akwendeire ta ũrĩa smuthaga my baby. Smooth nĩ gwĩka atĩa? Kwaria nginya maũndũ matarĩ mama. Ta kũmwĩra ngĩthũkia rĩera niĩ njiguaga wega. Na nĩ ũĩ atĩ no ageithio mũno nĩ Ngũgĩ wa Njoki. Ndageithĩka Ngũgĩ nĩ ageithĩke mũno. Ngũgĩ wa Njoki no akore Kiambu. Asanti. Na akoragwo Kiambu County. Na mũtumia wa bata mũno. Mũthuri wa bata mũno. Waweru wa UK. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka sana. Na kande ngĩtagwo Tosha. Ona ikaragwo UK. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nimesalimika sana. Ndacoka nderwo ngũgeithia mũno. Nĩ mũthuri wa kina wakwa wĩtagwo Hunja nĩwe mwene Bruce Springs. Oh, wow. Anjĩra ndakinya ikariganwo nĩ gũkũgeithia. Ndageithĩka mũno Hunja. Na wakarĩ ndĩkwĩre ũndũ andũ nĩ matwendete. Gutia mũndũ wakarĩ gutia mũndũ gũtakĩrĩ gũtirĩ programu ĩngĩcingĩigana na hutia mũndũ tondũ ithuĩ twĩraga mũndũ maũndũ marĩa megũteithia future yake na marĩa maramũteithia nginya present.
na ngai agatwenda na nĩwendetwo mũno na ndũmenyaga nĩwendetwo mũno nĩ vice chairman. Vice chairman. Mrs. Mashari. Wow, na arithike mũno madam. Madam nĩakwendete. Thank you Mrs. Mashari. No rĩu Mr. Mashari arĩ niĩ niendete. Okay. Rĩu we no mũrie who is that creature? No wamburia who is Mankush auge. Mankush, that's my man. Wanatia mani yake geithekire ho. Magaithekire ho. Mushina wa chemist. Wow, our friends, Mushina wa chemist. Mena thoita. Majira kugeithia. Thank you. Nyanga ndagera kundu kwingi muno. Ni weekend ya mwisho wa mwezi. Ni weekend. No nduguto. Na nikwenda gukwira. February ni yakome Tuesday. Yes, it's gone. The March ori turarogirie mwaka. February ni yakome Tuesday. Na mathiko tiramenya nĩ marĩ aca Januari ndanatangatha tondũ akuĩte tene. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩtangatha mathiko ma February nĩ March. No gũtwĩra mathiko nĩ marĩ. But God has been good all the time. God has been good. And let me tell you something. Yes. Wakarĩbe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta family. Hau hena bata Mankush tacokera. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta family. Una family. Nikio wona rĩa ngwĩrire we soothe them. We smooth them. Yeah? Tell me gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia thĩinĩ wa thĩ yothe ta mũtumia wakwa. Noguo nĩguo kwagĩrĩire Mankush. Nyina wa werũ. Nona? Ta rĩu hwaĩ ndĩrakinyire mũciĩ, ndĩrakinyire late. Ndakoma ndĩraigua ndĩna mwĩthũa. Mũgongo. Arathũa. Na nĩũĩ atumia rĩu nĩmekĩraga ndwara. So nĩ soothing. Rĩu rĩ aragũtigia wega ũguo mũgongo. Arĩkĩra mũrĩa ũrenda mbeca. Tondũ ũkuo kũmwe. Nĩ ũndũ ũrĩeka. Noguo nĩguo ũrenda athuri meke. Niĩ nĩkuo ndĩrenda athuri na atumia mekane. Tondũ nĩ two way. Tondũ hena mũtumia wĩna mbeca nyingĩ mũno no arona mũrũme tarĩ useless. Mũrũme na mbeca hĩndĩ ĩyo. Mũrũme ndarĩ. No mũtumia nĩwe mũtongo. Mũtumia nĩwe mũtongo. Na nĩ mũtongo pia. No mũthuri ũyũ rĩ ndarasuth mũthuri we. Mũtumia ũyũ rĩu wĩna indo. Arona ta akinyire. No ndaramenya agĩgakinya hau arĩ rĩ akinyĩte ciande cia mũrũme. Tikanona tũindo tũrĩa ndĩnatuo tũnini niĩ ndĩ indo nyingĩ no kanyamũ karĩa kanini ndĩ nako rĩ nĩndakinyire mũgongo wa nyina wayo. Ima Ngai ainamĩrĩire ũguo ngĩmũkinya nĩgetha hote kwambata. Nĩkĩ kĩratũma tũrigananĩrwo? Twatonga. Twagĩa na kanyamũ ũkarigananĩrwo. Na nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa matarĩ maragĩa nĩmere cithito nĩo matakinyĩte thito mahingũre mũrango. Ũguo nĩ kuga matikemene. Wĩmene. Kaĩ ndemenire ngenja cioro. Kandemenyire ngĩaka nyũmba cia ndoro magumu. Aca ndwemenire. Kaĩ ndemenire. Aca. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Yes. Ta rĩu ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ ndĩmwerĩti rĩrĩa twarĩaga mwahũna. Gwĩ kũndũ kũrĩagwo andũ mahũna. Niĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ ndĩmwerĩti rĩrĩa twarĩaga mwahũna. Angĩkorwo Ngai nĩarandeithirie ndĩragũra kĩea gĩa kanitha. Kasarani. Nairobi. Tiũ kanona. Na ngaka. Na rũciũ ndĩna fundraising ya gate. Tikanona. Na nĩ ngacererwo nĩ athuri arata akwa. Ndĩna arata akwa magoka rũciũ. Ona groove yakwa ya 6570 rĩ ĩngĩthiaga nayo rĩ 6570 nĩ athuri amebĩtini miaka 6570 tikwenda tiga manua
ugakiraga kuhe oro nĩ magoka Meta was 65? 70 65 years and 70. Watongoretio nĩ wamuka na wakarĩndĩ reke ngwĩre ukahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Wakarĩndĩ ngwĩre ũndũ ũmwe, magũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ta gũikara wĩtemanĩtie na ndũrarumwo nĩ mũtumia. Waikara wĩtemanĩtie na ndũrarumwo nĩ mũthuri. Kaĩ marumanaga? No wĩtemanie ũrumwo Mankush? No wĩtemanie ũrumwo. Wĩrwo atĩa? Wakarĩndĩ. Wĩrwo atĩa? Wakarĩndĩ ũrona mũthuri ũikarĩte gwake nyũmba akerwo nĩ ciana baba oya magũrũ tũhate. Baba ima nja tũthambie. Nĩ maũndũ macio maimanaga kũ? Maimanaga na mũtumia. Nĩ ũrĩa nyina onetie ciana ciake. Nĩ ũrĩa nyina onetie ciana ciake. Where they have placed you. Na nĩ kũrĩ ciana citonaga nyina tarĩ mũndũ. Tondũ ũrĩa mathomithirwo nĩ ithe kũbomblastwo na mbia na ũtonga makĩagĩra mami wao value. No nyende kwĩra andũ mũndũ ũrĩa wonekaga ena hakiri nĩ ũrĩa Ngai ahete ũtonga na andũ makamuonaga na mũka. Tondũ ona atonga ndateire mũka. Agĩcaria ũtonga-inĩ. Tarĩu Wakarĩndĩ rĩ tũrutaga wĩra Royal Media. Rĩu tũthiaga parties na birthdays na kĩ. Ta nĩ ũkarora nĩ andũ aigana mũndũ okaga na mũka. Tuge. Ndũkarie Wakarĩndĩ tondũ rĩu nĩ mbara ũgwĩcarĩria. Ti andũ aingĩ mangĩũka na akao party cia wĩra-inĩ. Na nĩkĩ? Tondũ akao rĩ maramona ta my second class. Matikinyĩte bei. Koguo nĩ arenda gũthiĩ na first class. So agĩũka pati agoka nao na kĩmũndũ gĩtangĩũrithĩria ndira. Tondũ mũtumia wake ahana ta mũndũ aikarire thĩ ũguo ndoro ĩtarĩ atanoma ndo. No nĩwe mũciarĩire ciana ici ithatũ. No njĩre andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria Wakarĩndĩ nĩ harĩ gĩtĩo mũndũ aheagwo mũndũrũme nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake. Na nĩma is a fact. Hau nĩma kabisa. He gĩtĩo mũndũ aheagwo nĩ ũndũ ũrĩa aigĩte bamĩrĩ yake. Na Wakarĩndĩ nona nyamũ ĩno ndakwĩra atĩ soothing your spouse. Your spouse is your future. Mũthuri ũcio waku mũtumia ũcio waku is your future. That's your future. Ũcio ũranyirania hau. Niĩ Wakarĩndĩ agĩkorwo mũndũ nĩ akaga muoyo nĩ kũgia mũka. Niĩ ndikona. Harĩ athuri 10 ciana igana makona. Ndĩrakwĩra niĩ ngianagia mũtumia wakwa. Ndagũnjĩre ndakũhe athuri 10. Nĩgetha mangĩheana wĩra ta ũcio waku. Ati aingĩ. Harĩ atumia 10 mangĩrwo. Kwanja cio nĩ oĩ. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩaganu ta mũtumia. Nĩkĩ? Mũtumia nĩ mwaganu. Kĩhoto mwanya. Fitina mwanya. Heana wĩra. Ndakwĩra atĩrĩ Wakarĩndĩ. Na nĩngwenda 22989. Ũmorie athuri atĩrĩ. 22989. Ũmorie atĩrĩ. Athuri. We ũngĩrora rĩ na your wife rĩ nĩwonekaga tarĩ mwaganu. Rĩu nĩ atumia macokie na athuri macokie. Mũtumia eyũrie niĩ ndĩ ta mũtumia nderora tondũ nĩ ndĩũĩ rĩ. Tondũ nĩ ndĩũĩ rĩ. And you cannot lie to yourself. Njũĩ mũthuri wakwa rĩ. No. Nĩwonekaga te mwaganu. 22989. Na namba yakwa na mũndũ ũrenda kũgera thimũ yakwa nĩ 0723 yes 90 58 52. Na Wakarĩndĩ ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ kũbomblast mũthuri wake kana mũtumia wake na gift thĩinĩ wa nyũmba. Iheo.
kiu nä kä ninaga må tumia biå. Doesn't have to be big. Oh my god, ona ngacibå. Wow. Ta rä u ona hä rä no ä rarä ya Valentine. Gathirarä. Gathirarä. Kautu. Kamwe. No nä kå rä må tumia å rehagä rwo tondå ndavariå te må rå me akamwä ra atä rä rä nä å rä a å gå twaragä ra yaga kå må igana. Acokithia na maguruare maku. He må ratha wakwa roririo atä rä rä mboka wandega gä thirarä kä nene å tondå nä mosquito net gä kä akä rä kä nene kå ngä ra nä å rä a å gå twaragä ra yarega kå igana. Nona ciugo icio rä itingä hota gå cuthi hakiri cia å rä a mwenake hakiri cia å rä a mwenake rä icuthagwo nä kaå ndå kanini. So wathiä weka å ndå mwega å kä ra tau niä ndä kamå tugo no ndaima haha kora nyina arwarugä thaa thita nyingä re riko mumaga irio thaburia-inä na gä ciko nyina ndangä å kanjä ya utagä ra irio tangagä ra irio atĩa ta mwana ndangä njä rwo kana gå itanga irio kä rä kaingä tondå å rä a niä ndathomithirie bamĩrĩ yakwa bamĩrĩ yakwa må ndå angä ita kä ndå metha-inä kana må geka-inä agä rwo nä ahure na by the way niä gwakwa rä niä gwakwa gå tirä må ndå å ngä rä a atige thani metha-inä moyo tondå må tumia wakwa ti house girl. She's my baby. She's my baby. Timuruti wa wawira. Timuruti wa wawira. Na ndamabundithirie ũguo. Arabu gwakwa rĩ tũrĩ kamũtugo kangĩ. Na nĩ njũĩ nĩ gekũ affect athuri aingĩ mũno. Nona thimũ yakwa ĩngĩrĩra. Ona ndĩ bafu. Nyina ndangĩoya. Ndangĩoya. Gwakwa gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoya thimũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ watho. O kũmabundithia kahora kahora. Kahora kahora. Ona rũcinĩ thimũ ya nyina ũmũthĩ ĩrĩrire ndĩrĩ toro. Atĩ tũkorwo twĩhoreire ũguo naye ciro calling. Nona thĩna rĩu icio nĩcio caitani iria cigũtũma mwage kũiga kĩhiko. Ndakwĩra ya nyina werũrĩrire rũcinĩ. Ndamwĩra babe. Anjĩra yeah. Thimũ yaku nĩ ĩrarĩra. Niĩ ndingĩrora. Tondũ rĩngĩ kũrora Maina gũkora John Maina wa delivery. Na nyina we tondũ na nduka Nairobi. Maragia nao. Na mũndũ wa delivery. Niĩ ndaingĩrĩra ho njĩke atĩa. Mũndũ wakwa na indo ciake tũkĩrĩ. Abotige atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ. Nĩ atĩa mũtumia wakwa angĩkĩrwo thimũ-inĩ? Ndũĩ no maũndũ magĩbangagĩrwo. Nĩ mabangwo no nĩ atĩa angĩkĩrwo ho? Kuhwo. Mũtumia wakwa angĩaga kuhwo akĩrĩ useless. Nĩ kuonania wahikirie nũgũ. So no ariuhwo. No mwaka mũtumia wakwa ihwo. Mũtumia aregaga gwĩtĩkĩra muhĩre nĩ ũndũ ũrĩa mũigĩte gwaku. Mũkakwenda cokaga gwaku nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũthaka. Acokaga nĩ tondũ ũrĩa ũmĩtaga basic needs. Otherwise they are neighbors and substitutes. That's kama theory ati mzae mutha. No. Nĩ ũrĩa rekati. Tondũ twĩ nawe haha rĩ na twĩ redio-inĩ rĩ. Ũngĩtia andũ athaka no ũndware. Asama. Watoria ndatokia mankush ndingĩgũtwara ho no atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ nĩ cia kĩbunjo ũkoragwo nacio rĩrĩa tũraruta wĩra rĩu tondũ ĩyo nĩ bunjo athikĩrĩria akwa
nyandikirai 0723 905852 njirai mundu uyu ri murona arajoya atia taheana namba yaku hau 22989 wamama wako na tabia mbaya. Please waka ready. 80% ya athuri matiri mathafu matumia ao just cause kuna warembo wenye wanaspenda pesa na wao. So they make the women na kuagana. Igwa? Igwe? Waka ready. Hello. Wanyamuku Marakipia. Salimia Bishop anatubamba sana. Inoro jiji waebu. Wanawake ni wabaya kuliko wanaume. Wanaume ndio wabaya. Nevini kutoka Nyeri, hiyo topic iko sawa. Jeni kutoka Kitale, mimi ndio nakuanga mwagani. Kai. Ngai. No karibu twandika hau. Ne Jeni. Natumia niuru. Botia no karibu twamwandikira. Jen auga Jen kutoka Kitale, mimi ndio nakuanga mwagani. Na wana wodo akingeta hao confess. Atamutumia wakwa ni mwagani wa karekia. Kai. Ino message kinyage paga kai. Francis Muguku. Francis Muguku. O kuri ari. Na hicirigira. Ndageria. Senti ya Gorogotete kungi wakinya. Exactly. Gorogotete ku. Ati I'm surprised but yeye never. Oh my God. Mimi kwetaka gunia tiri. Future yaku keiko ine kana family ini. Future ituri. Future ituri. Hithitwo thiini wa soothing one another. Future ito ta muthuri na mutumia. Rucio rwito ta muthuri na mutumia. Ruhithitwo thiini wa soothing one each other. Na Kate ajirago ithie muno. Nasalimika sana Kate. Kate kuria Kasarani. Neighbor kanitha wako. Nyagithike muno Kate. Na wakaridi ndu twaragia kuona turaria maundu matari na maguru. Wakaridi. Once you know how to soothe your partner. Yeah? Because wakaridi. Tareke gwira na jari na githugu. Your partner is your future. Oh. Ha soothing ne tuwe. Nginya mutumia ni asooth muthuri wake tigo. We soothe one another. We soothe. Wakaridi gutire kindu gikenagia mutumia. O wothe. Ta kumwira baby, I love your figure. Ona hana jakana. You are wonderful. What's of affirmation? Ona gikoro ena matairida. Mwire. How would you? Ninyendete matairi macio menda yako. Na ndukanire mutumia ni ukurire muno. Mutumia ndero. Ona akoroka mutakege tugaku. Mutumia ndero ni ukurire. Mutumia rago, you are just looking a sweet 16. The way I met you, Mama Njoki. Yeah. No ni hari gathuri gathire katwarire muka maridi. Katwa muka maridi re. Ucini makiria breakfast. Mutumia kirora gathuri akiratu. Ndiraigua nyondo ciakwa ihio. Oria ciarĩ hiũ hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie na mũthuri akĩmwĩra gĩkĩ atĩrĩrĩ Tewe ĩmwe gwĩte cai-inĩ na weherio ĩngĩ matumbĩ igũrũ na niĩ Maridi Maridi nĩ ndĩ ũtonga wakwa Maridi no kumbe nyondo ya mũkũrũ ĩrahiũhio nĩ cai na no ĩngĩ nĩ yoka na mĩrĩ wa Maũra nĩ ya ciringi njega nĩ 10 wĩna kamiko kahoreru mama ruta nyondo ĩyo gĩkombe kĩa cai ingĩrire cai
ayuca na nyundu negiri weherie matumbĩ igũrũ. no na mũndũ ũcio kĩrĩa atekire rĩ ndamenyereire way of thinking ya mũka ndabacĩrĩire tondũ haha hena kaũndũ ũkwenda gũkwĩra na nĩ kaũndũ kahithe hakiri-inĩ waka rĩndĩ he kiugo nderirwo nĩ mũtungatĩri wetagwo Kaba na nĩ baba anjĩrire atĩrĩrĩ Kuria menyanĩrĩrai, take care of each other, eh? Take care of each other. Na Reverend Kaba nĩ mũtigaire na maitũ nĩ arakuire Neri no akarĩndĩ kwĩre andũ aingĩ thĩinĩ wa family matiramenyanĩrĩra tondũ mũndũ ũrakũmenyera ndagĩkwĩra ciugo ta icio mũndũ ũrakũmenyera ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuga arenda kuga nĩ ciagũire atĩrĩrĩ korwo Ngai nĩendaga nyondo itũra irũgamĩte rĩ angĩciĩkĩrire ihĩndĩ ĩrathuria ya me mĩtambo-inĩ korwo Ngai nĩendaga nyondo itũra irũgamĩte angĩciĩkĩrire ihĩndĩ tondũ itingĩkaga atĩa itingĩgwaga na inyuĩ atumia korwo Ngai nĩendaga kĩĩga kĩa mũthuri gĩtũre kĩrũgamĩte kĩngĩekĩrirwo ihĩndĩ menyerera mũthuri ũcio menyerera mũthuri ũcio tiga kũmũria mũthee kotokera mũthee ũkĩrire rũcinĩ nĩ mwĩrĩ wake wĩna thĩna tiga tarĩu wagamba ũguo nĩkĩ no athuri numĩrai mũndũ ũyũ wagamba ũguo nĩkĩ wagamba ũguo nĩkĩ Edward ya ciringi 19 Nĩũratwĩra wega Mankus. Andũ aya akwa makĩnyendete na gĩthaiga ikũmi atĩrĩrĩ wakarĩte nĩũratwĩra wega kĩguire if you fail to soothe one another you have no future in that you relationship. have got no future. That's a fact. You have got no future. Soothe me, I soothe you. Scratch my back. Scratch your back. Scratch your back. Thuthĩra ngo thuthĩre. Ndũngĩũka kwĩra mũtumia wakwa atĩ makai make nĩ macumu. Ndũngĩmwĩra ũguo. Ndũngĩra nyina atĩ makai maku nĩ macuha. Nĩguo mũndũ eragwo. Icio nĩ ciana ithatũ wagĩa. Icio nĩ ciana ithatũ makai macuha. Nĩ gũkũgũthania. Ũmenye ciana ici nĩcio ciaruta nda yaku. Mutumia agĩa mwana rĩ nĩwonaga ũrĩa gĩta kĩhanaga. Of course, yes. Yes. Kagĩa na mĩgũtha kĩgĩgacuma gĩgagĩa stretch marks ũgacoka na nĩwe tu ũrona nda ya mũkaguo ũkamwĩra ũguo. You see? No. Wakidu kumla baby, it's going to come back as you are at the age of 16. It is okay. It's okay with me. Don't worry. I love you the way you are. Oh my baby, you are the best. Oh no. No, tia kuga uno. No, tia kuga uno. Kena nĩ kũigua ciugo icio ikĩrĩ njega ũkĩrwo nĩ mũndũ. Ndero gũgeithia. No. Ni Chris. Chris warumenye. Nĩageithĩke sana. Githĩka mũnene. Na ndero gũgeithia mũtumia ũngĩ wĩtagwo wa Karuguru ndageithĩka sana. Na Elibo. Elibo media bogwa. Akandegetheta kĩrago manjĩra kũgeithia mageithĩke mũno ndageithĩka na rũciũ magathoma gwakwa kanitha by the way magathoma gwakwa kanitha rũciũ at Joy Center koguo nĩ tũgakinya andũ twendi atĩrĩrĩ. My mom told me she regrets giving birth to me. She told me that I'm just a failure in life because I lost my job last year. Since then, I have never found joy. Atidaga kwa mabraki agekuda kuni kuikaraga. May I tell you something? Don't waste your time trying to remedy something which is destroyed beyond remedy. You have no destroyed the mother. The mother have destroyed herself beyond remedy. Na rĩu arenda gũkũ destroy.
na nä kä o ithuä tå koragwo twä hahutia må ndå university tondå niä ndirä nyina wake ndå rä ithe wake nä getha tå mwä re atä rä you can make it without them. Oh. Yeah. So this should not affect you. That should not affect you. Uma gwakegi. Ta rä u rä ngå ria rä waka rä rä kuma rä a ndanjirie kå hunjia nginya å må ndä nä kä itarä nderwo maingä ona å må thä å yå wä mwä re kä å ndå ona å må thä å ndä rä o mwä re kä å ndå ona no one må ndå haha ona no one må ndå haha andä kä te atä rä nä onyeshe Pedra wako tondå å rä a ndä raria rä ndä roneka hå thagä ra legit ndä hå thä raga bangi hå thä raga no må ndå oima na kå rä ima na rä ngä må ndå å yå rä nä må ndå wa gå kama nä thimå arakombire ona mä hå thä re gwä ka atä anone tåcicia må ciari ta å yå excuse me wakarede can I tell you something how long are you supposed to be under your parents wagä a kibandä you are under the government you are not under your parents what about if you keep on staying there nä atä ona wakarede ngwä ra kaå ndå na ndå rä werwo nä må ndå må ciari waku rä ndarä na bata nawe baba wanyu na mamu wanyu rä they were enjoying sex we nä we wokire ndarä bata nawe nai my god nä kä kä ratå ma njage kuga å kana uge å guo nä kä o må ndå å retwo Jeremia arerwo atä rä nä Ngai even before I formed you in your mother's womb. I knew you. Atiriri ngoria kiuria. Gasui between ndare rahe mai. Haya. Who knows the value of a product? Is it the wholesaler? Is it the supplier? Is it the consumer? Who knows? Value of a product. The consumer. No. The value of a product is well known by the manufacturer. Oh, muthondeki kana muthunduri. Who manufactured Kuria? Ngai. Is God and company. Yeah? Nona. Ndirathi kuria mami ndi wake niki. Onake atakiui. Mami arikire gukenera akenagirira uria mekaga na muthuri. Oops. Oops. Oh my God. I'm coming back. Wadiganeria
wadiganeria wero-inĩ ũyũ nĩ ndathira. Twarana nawe wanyojera niwe mũtongoria niwe mwene njĩra. Nĩkĩ ingĩkũhe Ngai ũkenionenie igongona rĩrĩkũ ingĩruta nĩguo njĩtĩkĩrĩke? Kuona ndũbataire magongona matino no ngoro theru, rĩrĩa tumbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega. Ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ nguonio njĩrano, kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire. Wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira. Ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige, kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige. Tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige. Ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ. Ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ nguonio njĩrano, kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire. Wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira. Ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ nguonio njĩrano, kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire. Wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira. Thank you so much. Etagwo Nancy Kahea. Rũrũ etagwo twarana naniĩ thaa ithano mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 12 arĩ mũcio tukinotana na Inooro FM nĩ gĩthaa kĩa Hutia Mũndũ. Nĩ Saturday kama kawaida twĩ thĩinĩ wa Hutia Mũndũ University 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS. Facebook itũ twĩ live mwena ũcio twĩtagwo Inooro FM. Nogithike sana mwĩtagwo Mwasa wa Mũgĩ personally. Nancy Kahea by the way live itũ mwena wa Facebook. Robert Njoro ekondo gwĩtagwo Ebwa Santa. Maria Thereja, Samuel Maina Mataiga, John Tax nake agithike sana. George Totia salimika sana. Acio ndĩrageithia nĩ amwe aria makinyĩte mwena-inĩ wa live itũ gwĩtagwo Facebook. Na thank you so much kutoka twĩtagwo Inooro FM. YouTube wanakuwa twĩ live wanakuwa Inooro FM kwa guothe mũthikĩrĩria gũthoka ũtuĩke mũrata witũ. Na tondũ mũthikĩrĩria mũthenya nĩ Saturday, reke tũgũtware gwa shabiki. Tukwĩre atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico mweri ũyũ wa February, na wĩna mweke wa kuhotana ciringi ngenege 500 cia kiumia gĩkĩ. Ingira gwa shabiki.com amu mũndũ ũrĩa wĩna multipliers cia igũrũ na mweke wa kwĩhotanĩra 50,000 oro mũthenya na ciringi 500 oro kiumia. Ingira gwa shabiki.com uthake muthako ũrĩa wendete wa gatege wĩhotanĩre. Rikanagia thino igukure meciria thakena waigerereki na ikondo kinyete miaka 18 ndogathake na shabiki.com iramatagwo ni BCLB license number PG 000
1082 no githike sana Pius Joro wa Gituro itagwa Mwatha Boba wa Makoboki na Honorable Serafina Kenyajui. Asante sana na kuni mwana wa Facebook atogwo tu view sasa muthikereria view sasa riu ni marakorera ifidisha uko florine ifidisha mathekania blockbusters na telenovela na ruthiumi rwaku na riu no yotane kimateka kia mbeca kugera jipange na view sasa kwina kimateka ya ciringi 50 na ici ni cia oro muthenya ciringi 500 kio kira kinene ni gia ciringi milioni 2 subscriber kwa view sasa oro riu kugera paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoke wikira ciringi 50 rore content na wamukire point 60 na hota gutwika muhotani subscribe maita maige otoria kwa hotekeka tondu o uria urerora thenema nyingi ogwo wina mieke mingi ya kwihotanira na egetekerio na gaterefo BCLB license number 000276 jipange na view sasa awitiega mutongoria wow siko sawa hivyo twabe tulihe bills issue yuri mutangatha kama huko ukaigwa imagine nyumba gikugamba hana kondega na hiyo Ken koigi kijana ya chacha Santa Manukus nasokera liki ni nyarire one nyina arutu agiukira thaa kenda kuhoa tambarukia maguru wega ni rahinya na maru mama yangu anaharibu ndoa mbona nilioa akaniambia hamtaki kwao ni wachawi akamfukuza nikawa wa pili akaniambia babake ni mchawi advice please jusijiski na mtu tena nimefika tamati ya maisha nitako karaoke no kundo gutago dhifa mwana wa moyo no jire karaoke kaudu kama kanini muno kiatumia mitoxic kashiari no those are two messages from two different people complaining about their mothers wait a minute Ibebe edhifa hamwe are ikuruka mura asa are thie Karatina asa are thie Nyeri kana Embu na Uroko are thie Embu ya niki kiratuma wone thi yaku yothe tari haria maitho maku tu marona wakaridi I'm just asking a question yeah we getting you niki kiratuma maitho maku ri haria marona ri wone tari yothe yaku so maitho makwa mari o hau he ona haya ndathomire Bible haigatire Jesu arite arutwo ake atiri mungigathi handu mumeno na muhana ta murahurwo ri thamira itura ri to kinya wikare kuura menwo ni ma why tenda kule una appreciate yeah never stay where you're being tolerated stay where you're being celebrated nali the nyojoro broka nenda githika ni ugeithitio ni andu aingi muno memitambo-ini no ndirahota kumathoma to thimu yakwa ti ya gutumirwo messages uria kuuga Nero Kenya Mara arauga home is hell yeah ati mucie ni hell yeah it's according to him that's according to him right it can be hell because whatever you gave your family is what they give you back give your family foolishness they will double it and give you hell give a wife a smile she will double it and give you her heart give your wife some little liquid she will double it and give you a kid a woman is an incubator na mutumia hana nyamu ici turahũthĩra citagwo computer if you don't delete the error it will stay there until you die and raise again yeah no soothing one another is deleting the errors
been doing. Nĩ gũtharia mehia marĩa tũkoretwo tũgĩkanĩra. Na mehia ti gũtharia. Ũtharia timo atĩ mehia. Aca. No ũkorwo na mwakoma nĩ ũthũkagia rĩera mũno. Mwĩre atĩa thaa ici? Mwĩre atĩa? Just tell your husband. Atĩa? Tell your wife. Nĩ gũthũkagĩrwo nĩ nda. Ngiria tũboco. Nĩ tondũ wa tondũ 1 2 3. Kaũndũ very simple. Ũngĩigua rĩera rĩathũka-rĩ, oya magũrũ igũrũ. Mbona mĩrengeti ndandũkire. Kaũndũ very just talking. Talk to one another. There is nobody who is perfect. Nobody who is perfect. Thank you, Marcus. We are all looking for perfection. Nobody is perfect. Ona nene aitũ ũrona gũkũ wĩra-inĩ. Just go to their wives. Oh, they are not perfect. Wow. It's only the position they have gotten. Ona andũ aya ũrona siasa-inĩ. They're not perfect. Oh right? my God. Marcus, how has within your partner? Yeah. Gĩtĩo nĩ kĩrokĩra hau, respecting your partner. Gĩtĩo rĩ. Is it a part of soothing? Gĩtĩo is very expensive. Tondũ gĩtĩo nĩ kũgũrwo kĩgũragwo. I respect his hand, yeah? Na andũ aingĩ nĩ so they are miser. They are mean. Negati. Kũu matiũĩ kũgũra gĩtĩo. Harĩ atumia. Yeah? Makademand instead. Yeah. Inu nĩ kũrĩ mũtumia werire mũthuri wake ithe wa Njeri. Tũmona gũkũ thĩinĩ njenjie nguo. Yeah. Ndatrustĩte mũrũme na njaga yake. Na kĩgagima. Ona kĩrĩ mũtumia oimire na thĩinĩ akĩendaga gũtahĩka. Akĩũria ciana nĩkĩ? Thoguo anyonia njaga. Kuonia njaga na ndakuonia njaga nĩ ũkũnjĩra nda nĩ nene. Ndigũkwĩra ume. Utatoka. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ wamĩona-rĩ, you didn't appreciate it. But let me tell you, every time you'll know how to appreciate your spouse, the way she is, the way he is, that's the beginning of your future. Wow. It's the beginning of your future. Oh my God. Niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta rũcinĩ thinacara nginya gwĩthema. Akĩhaka maguta. O rũcinĩ? Akĩhaka maguta. Tondũ? Nĩ kuona maũndũ ma Ngai. Akĩhaka maguta. Ndĩtuaga ndĩ toro. Mũrĩkĩte na riũa rĩmwe. Akire maguta huko. Nĩnũndũra bedroom yakwa rĩ ndĩmĩbombracĩte na maguta ma mĩthemba. Nĩ kũrĩ ma magũrũ, harĩa thĩ na ma gakere, ma ciero na ma haha rĩu kuma gĩikarĩro nginya gĩthũri. Na nĩ kũrĩ ma nyondo-inĩ. Taira agĩkarĩkia kwĩga maguta macio kĩrigo gĩakwa kĩcobokete. Aiguaga ndagamba akajũria ningĩ ũrenda kwanjia maũndũ Ũthikĩria ũkĩenda gũtwĩra kaũndũ 22989 ũkuona tũrĩ o haha. Etagwo ũhutia mũndũ. Na ũhutia mũndũ ndĩrĩ ũrimũ. Nĩ university by the way. Ĩno nĩ university. Hena kĩũria kĩrorio haha Marcus. Kĩũria. Athuri manyuaga na mahikĩtie atumia matanyuaga. Athiĩ toro wĩra wake nĩ kũnungĩrĩria mũtumia wake njohi. I've told him to be at least brushing his teeth. It is impossible. Njĩke atĩa? No kũmũria o kahora tondũ rĩrĩ ũkĩhikio nĩ mũthuri ũcio nĩ kwarĩ araika. Ndũhikĩtio nĩ mũraika. Ũkĩoya? Ũkĩoya bundi
riu rona mahitia make na tungĩũria mũtumia ũcio nĩũrĩ twana aciarirwo no rĩu nĩ hĩndĩ ĩraiguire kanua nĩ karanunga kanua nĩ karanunga macoki nĩ ũndũ ũra develop nĩ ũndũ ũra develop ũngĩenda ngĩthibikora ndĩ mũrĩithia wa ngui ndĩithagia ngui ciĩtagwo Caucasian no menya ũngĩmena ngui nenda kũmĩũraga mũndũ athiĩge kũmĩigĩrĩra igeni nĩrarĩa ngũkũ nĩroragĩre nyama na nĩrateng'eretie kana ga thukuru rĩu ũkagĩa na reason ya kũraga ngui ĩno ũrĩ gũtinda ũkĩria atĩ mũthuri guo nĩ anyuaga njohi yaũka nĩ anukaga kanua kiugo njehereria can we go deeper in life? Can we go deeper in life? Wakari, deeper in life a bit deeper. Na rĩngĩ no ũkorwo areretwo nĩ ithe mũrebi na brother ciake arebi no rĩu rĩ ũrĩrĩ nĩho hatuĩka atĩ mũthuri nĩ aranunga ningĩ ũka na kanua kangĩ nunga-inĩ gake akarĩndĩ nĩ tũtige gũcarania tiga kũnjigĩra mũting'oe nake tĩnange niĩ kwanja ngorwo na kwacu niĩ nĩ kũũrenga ndĩrakũgira haha tisa ndĩũrenga gũikara ta ngui iria itarĩ mĩtino Saimo kutoka Uasin Gishu ni akugeithia rauga show iko sawa sana. Asante Saimo. Wow, the show is awesome. Etagwo Willy Kanyahuru. Wow, Willy, asante sana. Huyo mama aweke extra bed kwa bedroom. Ama aweke mbao katikati ya kitanda. Kila mtu analala yake. Ndio tido kila mundu guo. Michael Degwa aka waru asante sana. Ningi wakaridi. Nona twathi uriri. Expect munungu wa muthemba wothe. Just expect it. For mutumia waku rĩngĩ ũkona tiga nĩ ta gwakwa rĩu ũtangĩhaica ũrĩ ũtenda atĩ ũraima niĩ ndagũrire gacituru ka plastic gĩgamba kĩrathiĩ nyingĩrĩte aigũrĩra maĩ ngaitĩka ũrĩrĩ wa nyina rũkĩrio expect anything expect any smell muthuri atinda ahũra ng'ombe kuma gĩthabai amĩkinyia gwa karanga tiga kau igathogithi-inĩ na gambuti na nĩ athũkũma nĩoka na shopping nĩekũnengera no rĩu wĩ handũ ha wone kĩrĩa arehe-rĩ ũrathikĩria mũnungo wa magũrũ ndũmũhumbũrie magũrũ we wĩhumbĩre kaũndũ kau na ndatũraga hana ũguo hĩndĩ ũcio andũ aitũ tũtingĩhikio nĩ mũndũ ũmwe mũtheru ithuothe tũtingĩhikio nĩ mũndũ wĩna gĩko ithuothe mũndũ nĩ aiganĩre na harĩa arĩ norere ciana na ũgagĩcionagia harĩa hanungaga hathogu ũgacionagia gwĩthamba ho rĩu ũkĩrĩ athuri mathugumo very true yeah. Ma, very true. Ma. Oka tunaga. Heva tori kwa kwira mwana rucini nyambura. Toka undu ithe turuge gikondo giki thongura ira githuru. It's unfair. It's unfair. Cover you. Learn how to cover one another. Cover me, I cover you. Cover na. Ah, cover me, I cover you. Cover me, I cover you. Mankush niä ndaraga ndä konotete ndarä bata naniä but nakuo nja nä we kä menyu wow usikia Jane wa Nyandarua Santa auga menya cuthaga må ndå wake just soothe your partner. Your partner is your future. Weru wa Gomna kutoka Nyandarua Santa Mutambo-inĩ auga githirio mami wao na sister yake Mimi ni Kemani tulikosana na mke wangu akaenda akaniharibia jina kazini
Sasa nauliza juu ananiambia nimsamehe, inastahili nimsamehe. Msamehe, utapata kazi ingine. Anajua makosa aliyofanya katika kazini mahali kwa unafanya. No? Hata rudia tena. Msamehe. Human is to error. Thank you. Is it fair to always be starting a conversation with Ambruk? Well, it depends with the height of your IQ. Because from the abundance of the heart, the mouth speaks. You know, and confession is possession. Yeah. Why should you keep on saying I'm broke? Taruni no juga de broke na de muheri usirigi kana 70. So far? Yeah. Aduma mugoda. Na diuma mugoda. Ne jwe no ari mundu ukujigwira tha ajikirio na akona. Ndare ararikia, matire mararikia. Ya ikoje ko winye. Namba yako ni 0723 90585. Ya ikoje kama mimi ni mtoka Nyeri, anaitwa Peter. Oye. Simu ni connect na huyo lady nataka kuingia kwa ndoa. Hebu utatoa nyada mudu? We kabo ino group ya mudebo. Jerry wa ng'ombe mugada wa kwa ndari anyua. No ni nyuaga ngamutiga aya. Ni njuraga ngamutiga. Ora gatiga. Onda gicokerie Ngai ngatho tondu acoka no amukagirwo ni gutiri reke ndimwire athikiriria ahutia mundu othe haria muri ni gutiri runyonaga njogu njuro munene ai maundu mothe ri ni kwario maragio John Bogo ne ajidi very good George Toti asante Ngai thank you Kariuki muzovi wa gathambeni akugeithie muno Shege kutoka Kite asante sana Ado nio mekuragia makienda maheo gitio I'm 64 and I look 40 you see now you nio o ta henamba yake ni nyendete andu taya ri nyendete andu taya etagwo Shege ekite nona Ado nio mekuragia urekuria wikurie ki makienda maheo gitio I'm 64 and I look 40 yeah I'm 62 and I look 38 Come on, duge ugo gukoda kuga. Acha ni ma. Ugoda kuga. Na ukoragwo na fujo kinya. Asa ti fujo. You are 62 and you look? I'm looking 34. Dakura akare ukire. Odo ni aduthira mwondo wake. Ewe otero ni man coach. Your baby is your future. No rodo ga. Twakire ha. Ka hori. Odo ka ho. Muna sigo madai. Kure mo mare mo gusu. Matiari na that capacity. Bora rako Ndio kile wewe mataki imani kusi tamuru mwa mudu menyo dume kwenye nyumba duiria duaya wewe ulio misaga dume eri misaga ki ya kidogo charia maju yete overo misa kimuru matuine rusi kuirote krajege no rugisai den mira no nuragire kumuragire magogon wairo girokia ria no girokia ria we makariri no rinyiwa ina arwagirika tu nimaya mudo na mo
ucio nĩ Ngai woigire mũndũ nĩ agatiga nyina egire na mwendwa wake matũre mena gĩkeno gũkena nĩ mũndũ gĩte na mũndũ ũngĩ mwĩta mwendwa gũkena nĩ mũndũ gĩte na mũndũ ũngĩ mwĩta mwendwa ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro. Nĩ rũbaru rwakwa gĩkĩ nĩ gĩkeno gĩakwa mũndũ wa kũnduta ihoru wa kũnjiyũria gĩkeno na wa kũndeithia gũtara irathimo cia Jehova na wa kũndeithia gũtara irathimo cia Jehova ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro. Mũgĩkũyũ woigire atĩ wa mũndũ no ũmwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ na gĩtingĩtuĩka mwendwa nĩkĩo nĩ ngũmenyerera waniĩ na njokie ngatho nĩkĩo nĩ ngũmenyerera waniĩ na njokie ngatho ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro. Nĩkĩo Adamu anyitũkĩtio nĩ ihoru nĩ kwaga wa kũmũkenia akaga kuona ũndũ mwega Ngai acũthĩrĩria akĩona mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya akĩmũmbĩra mũteithia Adamu agĩcanjamũka ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro. Wendo wa kuma na igũrũ ũcio nĩ wendo tũraga wendo wa kwendwo nĩ mũndũ hatarĩ kuma na igũrũ ũcio ti wendo tũraga ona ndũngĩikara mũno ũcio ti wendo tũraga ona ndũngĩikara mũno ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ ũtugi wa magegania nĩtũkanĩte na ingĩ na ndirĩ ndonongĩte ũyũ nĩ wakwa wa ngoro ũyũ nĩwe nyamũrĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene
mutugi wa magegania nitukanite na ingĩ na ndirenda aigua etagwo Dennis Mutara rwetagwo wako wa ngoro rũrũ na rũrũ nĩ ũndũ wa wendo nĩkĩo twarũthaka andũ mothe twauga soothe your partner. That is where your future is. Na nĩngwenda ũthomere rĩrĩ nĩngwenda ũthomere Ephesians chapter 5 verse 25. Efeso karia tugaku getagwo Shiro Kiama she atikima kũrĩa Inoro TV ndwagĩrĩirwo kũmwĩra Chiro she Kiama hauma kũrĩa Inoro TV nĩgakinya mũciĩ. She's a very good girl. Ũrĩa nake mauma nake wĩtagwo Wambui wa Macharia rĩ nĩ ithuĩ athikĩrĩirie. Oh my God, ukakona ciakĩrwo ndĩrĩ ũgeni. Yes. Lakini koguo rĩu makĩrĩkia kũrĩa kwa Inoro TV ithuĩ mũrathiĩ mathikĩrĩirie radio-inĩ. Wĩre cia atĩrĩrĩ Friday next week ebange next Friday no I take out mukaine riko twathiĩ harĩa hakwa na mũgithi muine tũtigĩ na cithambio tondũ ciake nĩ theru tiga mũtuge wĩna atira thome kũndigio athikĩrĩria nĩ ndera wa Karĩndĩ athome mũkĩiguaga inyuothe rĩu ndaramenya nĩkũ guoguo no muone ũrĩa ngoragwo ngĩhĩngĩcwo gũkũ no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. So nĩ maramenya nĩ ũtarĩ serious gatagatĩ gaku na niĩ nĩ moĩtiwe wanjĩra thome hapa Ephesians 5 Efeso 5 kuruka nginya haha mwari wa 25 thoma Efeso 5 mũthikĩrĩria na tũrathoma hau mũhari wa 25 arauga atĩa inyuĩ athurire Edagai atumia anyu. Present continuous tense. Edagai atumia anyu. Otoria Kristo nake. Edire kanitha. Akeya kweneana ni undu wagu. Now, heva tori kwa mundu toyo uranyandikira haha. Atumutumia wake athukagia riera agaikara mathaa matatu atari aranuka. Utari kuranuka. Why should you do that? Why? So mundu cio rende tondu we githe ndwehubirite tuikanie mirengeti ucoke umirogote uthuri wa thira. Why? Atinini for heaven's sake niki ngienda kudiminish kudimin mutumia wako. Why? What? Na mugisindani turacindana ki? By the way, mutumia wako ari ndari kwao egwa na ndari kwa brother yake egwa kwa ekwa muthuri wake na mutumia ucio ti kumagara imagaraga agathinya makima akagagwa kuinuka no ni Ngai unjokagiria ndacoka njuke ndimwike tumatharau tutai na kuria turi twaki ndronire nginya hoka mena tunyamu twa guthambia ndira turagurwo ciringi 100 ya twa guthambia ndira ingiona ni arangumutha na ndira ri ndigure kanyamu kau handu ha ithatha ati ni arahara maguru tuingira nake babu mundu nyita kuha mutumia na to mwaka moko mwe babu ona hau jahanyu no murute mai na kirai uka kamundu wa mimi ya maguru mawa kena igni geta sare ga ko hara kanyamu kaibati kegai anenda agurire kuta kuothe ndio agurire mide nako kamutina gani naitio ni mwali mira wetu wendo ndurabatara karagita ndurabatara tundu tunini ciĩko icio tundu tunini tu muno thĩinĩ wa nyũmba rĩu atumĩkĩrĩ nĩ marĩ kahiga nĩ makoragwo na kahiga nipo-inĩ kahiga tondũ nyondori wona ndĩrogwo ĩ tũmaĩ rutaga tũngĩaga gũthambia ũguo tuĩkaga kahiga na kahiga kau rĩ nĩ kaharaga mũthuri ngingo
kuma na iguru ucio ni wendo turaga wendo wa kwendwo ni mundu hatari kuma na iguru ucio ti wendo turaga ona ndungiikara muno ucio ti wendo turaga ona ndungiikara muno uyu ni we nyamure aya wakaridi murume wothe na mena mukorere utia nyondo wewe na kahiga kauri tikati kumuda nikula karute na wa unekauma abeje ile akaridi nojoke de mori director wa university no korodo yate ujorie shuri pano eno wainaina nagekaga atiriri muna mwihubirite muthigine nikayeukaga nikanuga nigasofenaga naganuga ikagia kama Adimiro kengori wa magumu, asante sana. Kuna mundu wetagwo George Muhia, thank you bro, ndakuona. Helen Magnesius, asante sana. Injilisti original wa Subukia, thank you so much. Mwadha Boba, kada ya makombokia, asante. Umuthi na ndugi, onadire ndugi. Michael Jogu wake Filipi, asante sana. Kariuki Musofi wa Gathabi, thank you. Mr. Philip Kangara, county government of Kirinyaga. Yana namba, ndi gukono. Aya, namba yako ni 0723 905852. Thank you. Shokera rege. 0723 905852. Hekedu na ujiri atiri ikoragwo mutu wa Kamaro wa Kirere, kana wa Kamano wa Kirere. Agageithia Mankush, he's a good man. He's a good man. Tunadeka ta ithatu uguo. Kumaga tu magara Mankush. Hena maundu twathoma turio nawe haha. Ai maiki. Wa karirivu na gwa mutu. Ni ukiriga. Taigua atiriri. Na guthoma message ino uri andikitwo ri. Wangu mwenye ushuta mbele kama tumelala kufunika ule mwingine na tunasema babe wacha hizo kama tunacheka. Wonderful. You see? It's part of soothing one another. Tondu hau niho gikeno kiao kiriri. Taru we ugithi kumuria ki. Utiri. No matina sinurana. Ma make fun out of it. Thidi rigete guikara ha de muthuku. Thiru atidio kihura nyimbo. Thank you, Kate. Kate Yarato, this is good lecture. Thank you. Na ntwathoma Efeso 25. Hauga inyue athurire. Endagai atumia anyu oturia Kristo nake endire kanitha akeya kweneana ni undu waguo. Naka mundu karia kama gui ukeragia ugoka. Jomo Wanyathish. Jomo Wanyathira. Jomo son of Nyathira. Dikende. Asomo. Era gasomo foreman. Ndio kainagia kiria kuria kiria githora. Kainagia kamote na rora. Gasomo foreman. Ndio yeye ruburu. Nigoka Nero wao. Botie gwikira rwimbo. Nguthaka tha ici ingĩ ndĩrauga nĩ ũtũkumĩra na gũtomba kwaragia na Jomo haha. Tũkĩrĩ mũno. Nĩkĩo itarekĩra rwĩmbo. Jomo sasa. Hi babe. Mambo. What's up my love? Watu makinya ndirie ndaigua ta. Ona kono kũrĩmĩra wendo mũndũ arĩmĩre wendo wa mwendwa wake.
Ireke njitwe bibi aria majitaga. Nawe kira ndũngĩka ũguo. Njomo nĩ mahĩtia marĩkũ eka nĩ gũgwĩta babe? Rĩu ti ya mama wake. Mama wake nũ? Kaĩ mama wake haha? Wife. Akarĩndĩ ũgatiga gũkorwo wakarĩndĩ ũbehave ta mũndũ wakinyĩte standard 3. Yeye tuweka primitive. Yeah, you are so primitive. Na uko na ushamba mwingi. Transformer itabagia mwaki turaigi. Wewe hana mundu yeye. Ate. Ukitũra mundu aruruma Kubo aya, kuko Njomo nĩ ũkũiguaga. ndoka gĩthikagĩrĩria mĩtambo. Katarĩ kwaga. Kwaga kana nĩ kũrega. Nĩ kwaga. Na netwo beba aka. Njomo ke agwĩte babe wanjĩrie kũmũingĩrĩra. Mankusa njĩra atĩ tigane gwĩtua atĩ thĩtue atĩ ndingĩthũra kũigua gĩthuri kĩraruma kũgucĩria gwakwa ya babe kĩroka ruge cai no kũng'otora ng'ota akanyendere mũthuri ũcio Rekegwĩre Njomo mũndũ wothe ũnyuagĩra thigara nyũmba gwake kana bedroom nĩ atigĩtie itherũka rĩmwe akĩmĩra ngari-inĩ ĩkĩrugaga makara. Atĩrĩrĩ, ũkiuma gwaku nyũmba ũkiuma ngari-inĩ mũndũ aingĩraga gwake akaruta nguo akaingĩra bafu ũgethamba. Make your bedroom a small heaven. Yeah. Ndithamba rũcinĩ. Atĩ? Ndĩthambe tukũ ndĩ ũkũ. Kwanza wĩthambe mere. We babu. Kana we babu na tũgũgana na mũndũ mũrĩ kwanza kĩgwa babu agĩtigara. Ũngĩthamba mere? Ndĩthambe rũcinĩ. Amba ũtige njokeria arata akwa othe ngatho. Nginya Edward Gĩtema. Njokeria arata akwa othe ngatho. Agũtũmĩra kĩ? Agũtũmĩra 1,900. Edward ũrĩkũ? Aithĩkia haha rĩ, rĩu na mũndũ wahe kĩndũ kĩmwe rĩ, ahe 500 nake 300. Atĩ tunane Njomo wakarĩndĩ reka itũiguithanie mũndũ nĩ arĩre rũrĩmĩ rwake. Atĩrĩ wĩna thimũ yaku yaga nĩkĩ? Botige athikĩrĩria kwa harĩa hothe mũrĩ ĩkĩrai haha biũ. Aya Njomo na wakarĩndĩ maigua ũguo. Ũrera Njomo mũthiĩ kuna Njomo nĩ aingĩra wĩra. Asa Watinda Kiambu-ina. Turarĩ graduation ya Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge Gĩthĩnji nĩ my buddy mwana wa TV. Nĩ ndagũka. Turarĩ au wazee. Thĩna nĩ venue. Nĩ tondũ? Venue hakuhĩ na Musa. Na marabangĩte igũrũ. Turarĩ kũu. Turarĩ na Kamau wa Kang'ethe. Turarĩ na Kĩbico. Turarĩ na Esther ũrĩa mwecimu wa kũrĩa Ruiru. Turarĩ na andũ aingĩ na tũtiraiguaga mocarĩ ĩyo rĩu ĩyo ũrona. Rĩu ũraregire gũka tondũ nĩ kũrarutagwo andũ rĩ mũruti mũndũ wothe nĩ moĩ. Ndaina service ndari yakwa peshi na njĩra wa Gĩthĩnji ndwarĩ na bata gĩtĩi. Manikushi mũndũ ũtarĩ mũno kũrĩ wahikie mũndũ mũno. Icio nĩcio thiĩ mũndũ aragia Sunday school. Udhikeria, see you on Monday, and a happy new month. And we love you so much. Thank you, God bless. Atuhania na rũrigi agatuhũrĩra gĩta
ciana ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi Kamau promise Nĩwĩtĩkia thĩngĩrĩ mwene tũkũmũkora kĩhiko-inĩ getha koya rindĩrũ taũni atĩ nĩkĩte thimiti-inĩ tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ ndagaga macambĩki athondekete kahĩĩ akairĩtu na rũthigithia atũania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi Muso Muso Uria shooters gĩthũrai Mũnene nĩohũthagĩrwo kĩrĩa gacoma kũrĩa rangi kĩamanagi nĩ andũ moko mabundi makahotha camba cambura ya matirio nao makahotha cia kanywanji athondekete kahĩĩ akairĩtu na rũthigithia atũania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi Koroga Gacomo nĩ kuisha Ũgũtĩkia nĩ gacamo ũrĩa wekĩraga kaunda cuti na mĩbuto nayo ririkane yacuragio na suspender iratũ ciarĩ ũpeni rĩrĩa rĩngĩ safari buti athondekete kahĩĩ akairĩtu na rũthigithia atũania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi Nana Francis ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi Watai Ona gĩikĩria maciringi kũririkana ũrĩa twĩraga atĩ mĩhuko ya gũikia mbia cia mabati we ndakoragwo na mũhuko ũrĩa wĩna manoti atwĩraga atĩ tihũha athondekete kahĩĩ akairĩtu na rũthigithia atũania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi Waina nĩ waigua Studio sawa Ũngĩgakorwo kĩambatai tuma ndogo na rĩo ratiga ũngĩohĩtanie makinya ũmakorere rĩo gĩcoka na no makũnyitĩrĩre ndũkabacane ta mũramba athondekete kahĩĩ akairĩtu na rũthigithia atũania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinyana ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi ciaracia magũrũ twaũraga kurubu andũ makamũikĩria maciringi Word today.
Bas. Thank you so much. Asante wega agalacia mwanya karwe muthikiria wa Inooro FM ni gwedete muno natũgũtĩa nĩ gũkorwo atĩ we no atuire matua maku magũkorwo atĩ ndũkauma mĩtambo-inĩ kana thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Thank you so much. Okay, mũndũ wa bata orokuga tu Ngai wa muoyo agũtũrie ya muoyo arokwenda na kũhe mĩhũmũ na gũgitĩre kuona mĩrimũ yothe na mogoti mothe ma mũcukani na kũheaga hinya ũkorwo atĩ nĩ ũrĩtithagia na ũgatithia harĩa hothe ũthiaga wĩra na wakĩona hinya wa gũkorwo atĩ nĩ kuona mathaa ma gũthikĩria ceceni yakuhĩ nawe Inooro FM nginya ũtukũ wa ũmũthĩ. Icio ndĩte wega nĩ thaa thita igaitũkia ndagĩka nĩ ĩmwe tarĩki-inĩ haya tarĩki-inĩ ĩmwe mweri-inĩ wa March kana mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2026 mwaka ũrathiĩ na mbere ũkĩinĩkĩrĩra oro wega. Thengi mũno wakarĩndĩ wa Ndeithi o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Pastor Paul Kuria, ngatho cia mwanya nĩ mwatũtwarithia wega mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya hutia mũndũ. May God bless you so much. Ndĩmũtangaja tũgĩtũcengia tondũ nĩ tũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria na tũtabĩtĩrie kana itakwaria mĩario mĩingĩ tũtabĩrie tabarĩra itũ officially au sio itagoja moja mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha cia ngothe ciega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Racuria nĩ tunega titũke ngoro moto kubwa Ngai Baba Mũmbi wakwa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru Baba nduke ũthare ngoro ĩno yakwa ndirĩ ndona tũrĩngĩ ũka Baba ngoro yakwa yone kana jokie matuko makwa na thutha moyo nduta ndikanacemania nake na tũtikana menyane andũ aku ona thoni ta ici na maitho ona rirũ igũkũra ona guka witũ ndarĩ ona ũndũ toyũ Njeri wa Gatanga Indiria wiri wa marebe Oyo nduta tuonaneire nagurĩti thiĩte gũcera gwa cũcũ ng'ombe yake gĩtuĩka nĩrenda tume ngĩmĩtwara kwa yai ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire arĩ nduta ndutarĩkia wĩra wake ngĩmũthaitha nyumagarie njokia ng'ombe na tũgĩthiĩ na tũgĩkinya gwa cũcũ nduta ndarĩ ũndũ aregete ete namba ciothe nginya cia kĩratũ gonorirũ tigũkũra ona guka witũ ndarĩ ona ũndũ toyũ Berithi Njoki araũreti Kĩmani kwanyu nĩkuo ndarĩ o kũu Ndagũrĩti thutha wakiu mĩana nuthu nĩndonire gwa cũcũ ngĩcoka gwitũ nakĩo nĩki kĩa nduta kĩrĩ ngoro-inĩ twaranagĩria na thimũ naguo wendo
gwitũ akĩmenye mami na baba na ningĩ amenye kũrĩa gaikara tondũ nĩ twaiguithanirie kũhikania ũnorirũ igũkũra ona gũtuka itũũra rĩonondũ Sante ai kwenda mahoya Aratigo ituge Domi Patana Wale mole Nyawa Juma Karosine Negondo tokira gwito Akenete Monone komenya gwito Ne mae nagia talio Euragia Leunere ageto akwa Emotoara Kore maitu Mena baba Nao magekena muno Nagekeno Gekiyora musielito Kanini kinya kanene Nakinyoka Giaota nugu ya jamba Onoriru Igokora Ona guka Mituka lionondo toyo Genda wanyamura Oke kate awe Indalia Kumenyana Igekinya Mamake uyanduta kwao Nakenduta Kemwera wene wandigwa Nyina kwirege kanini Nakwire atamone tie baba wao Utagoeta Nyina ritwa Nagoeta Gesagi kere aciarĩirwo Kiona baba anyito nekogirĩka Agĩũkĩra kĩrĩraga Kĩra nduta mwana wakwa nĩ wacoka Honorirũ Tigũkũra Ona guka Itũũra rĩonondo toyo Kĩgagayo Kĩra baba tarĩria wega ũrĩa arauga Agĩtwĩra arĩ na mũkaũrire Narona thutha kamuona Akĩnjĩra nĩta nĩ mwarĩ wa baba Nĩkuoma Emũkei Nĩ numeu Nume nduta kana nume baba witũ Rĩu nduta nĩmwĩtaga switi wakwa Kana nĩ mwarĩ wa baba Andamenya ikĩroto na kĩra nake Honorirũ Tigũkũra Ona guka Itũũra rĩonondo toyo Shwa Ndeciragia nĩndagwĩra veterinary Kumbe nĩ witũ Shwa Moto kubwa Noigua koge Na mboro Ona ndũng'ũ Kũhanda mbeũ na ũgate Shwa Mwarimũ Thirũ Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga Korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM Basa tũtangajaje mwanyĩra na Bosco mwakwa nĩ tũgĩkinya rĩu tabarĩra ya Racũria nĩ tũingĩra officially. How are you doing man? Adadi tega tukireka nĩ ikũmi gaikĩra na ngaigua wega ngoro wega. Asante wega itharĩ itu rĩa mbere nĩ ngoragwo ngĩenda wega
na ngaigua wega riria tukwaranirie nawe tukira na welcome ngaigua thimu ya wamuna no andare majire welcome muthenya wa umuthi ni andu aria tutari twaranirie nao sawa sawa ithaa ria ritu ria mbere ndikwenda kuoya thimu ya mundu twaranirie nake mundu gitu wamuna kakando mundu gitu mwagijogo kakando mundu nugirugiruzo watu na susu wendo akakando wa kamano wa kirere anawe kakando ndaigua thimu ya mundu twanananiria nake thini wa mwaka uyu wa 2026 ndikwenda kuigua thimu one imwe ya mundu twanaranirie tuhe andu angi kanya andu aria tutari twiguithania nao katana tondeke ndugu ni makinya guko Inooro thimu ciothe ciakwa ikirioni na ndenda kuya thimu ciageritirane na ogeni. Welcome are we together? Good one. Mukerageria gwatheka tondu muri andu abata. Thank you. Hello Inooro, jambo. We we bye. Nikisikia simu ya mtu tulishaongea na yeye, we bye. Bora tu ya doki kaja ndu mawatho na mitaratara utumika na mawatho maitu magathondekagwo no ithuĩ tondu sisi wana rashuria ithuĩ ni ithuĩ ene tabarĩra ĩno. We utamuthikĩria we mwene tabarĩra ĩno tinie niwe. Are you together? A good one. Santa. Hello Inooro. Jambo. Jambo. Oyo nie. Oti Machariamu la gatoheagani yani tabetoheagani tikirai tu tabetothike tabetoheagani peke yake aria itari ndaigua migambo yao. The silent listeners ni ndenda ko gitabura na kula kwa SMS ukoro gitabura agani peke yake aria ati ni ndi darania nao ikoro ati nyubeno tugiakoheagani ititia haha mbere tuko triendete muno sio. Hello Inooro. Hello. Jambo. Jambo sana. Modono. Uyatago karaja wake kwero ati baba yangu mwana oliku. Simona wake ya ini. Gwihoka nitwaranirie nawe hindi ingi tiguo. Tene muno. Ni na ndigicia twaranirie nawe mwaka uyu. Nino anafika mwaka uyu. Ona ta miaka hakuiri ta 25 ri. Ona ndiyo kura ndirautire na mbeo. Irio rite ni ndari Inooro-ini. Welcome ni nyendete agani muno makiria. Ndaragia tene. Rĩu ndĩkĩigua wega nĩ kũigua atĩ ndĩndagĩa mũgeni mũrata wakwa ũngĩ mwerũ. Ithuĩ twahingũraga Inooro. Wow, that is lovely. Ithuĩ twahingũraga twahingũrire Inooro. Okay, nĩ ithuĩ twaragia mũno makiria. Ona twari gukire igwa tirigeni ndanarigua hau na hau gabere igwa yeni. Well, they go David tahi kurira Inooro thaiki waigua ati ndirenda ageni othe koguo ndina kimenya subject numerical ni ndakinya ona ni ndahingurira session yo riu na ithakena muno. Asante wega tondu nduraga hinguragira Inooro ndinginyitikane ngawa thimu kaja hata kwina subject yote tiri. Yes. Muteti. Na negeragia guthikiria na tikugaga. Asante wega ruri. Ni tuikarania nawe ni nawe. Ikiraga ndiwiriki. Riu ni niguko ikikira ni tondu ati muthi ndenda kwaniria na ageni. Ndakena muno. Asante baba yangu. Ona ini ndo wagima kwa na mwikage atiriri. Riri. Tiga iko wake ogo ina manama. Nikio ndauga tiete mundu amenyaga na mbere ingiraga baba witu. No ndukira gitumaga ri. Ni andu makoragwo na ideas. Arigo na ko ni horo wa utetiri. Yes. Ya iko ato aya mwitaga kire ate new silent listeners. Ndetona ndamigwa baba witu na nikio ndamba kuga ati andikia mukuona ndauga nikenengererio ageni othe aria mundu tutararia nao. Au totwere kairio tetiri. Yes. Ni tani ri. Dana hena kinya ideas taiga so ikaruta wira. Ni thank you baba witu. Thĩinĩ wa bũrũri. Asante wega. Thank you. Mũndũ mũkorwo atware. Thank you. Asante. Ndete akuru. Kahiga akuru ati haragagwo nĩ maĩ. Ndanaruta ideas. Welcome baba yangu. Atwaje kutawira thĩinĩ wa bũrũri. Wajira itagwo ati baba witu.
etagwo karata wa kĩrago na ndĩwagoinĩ kĩrĩa-inĩ. Thank you so much. Githani ndĩ kĩrĩa-inĩ nĩ no twendete rĩu tagwo kĩrĩa-inĩ rĩ egwo cia ũyũ bora gũka wĩtagwo ũrĩa wĩtagwo wĩtagwo rĩ egwo ya Ikedi kwa magweta marĩtwa tukuti wega. Sawa baba yangu. Thank you so much. Kina mahida mega ikara huo mitambo-inĩ. No mwega wa ndweri. Asante wega. Thank you so much. Twendete ageni mũno. Asante. Aya basi ndio namlugitwo Joro. Asante sana Diliani. Thank you. Githiria mundu ugwitwo Feithi muno muno makiria. Feithi ni brother yake Mohe, brother ya Mohe. Asante sana brother ya Mohe tu Dilian. Kiona Faith. Harusi yangu hapa na ile kitu bwana. Kuna kitu kingine na usanga hapo Juma ya Pro Box. Joro, thank you. Hello, welcome my brother. How are you doing? Welcome. Baba yangu, modono. Ana modono. Usijageto kuma mwana Ng'arua makwai. Ng'arua nĩtũranĩrie nawe ihinda oro rĩngĩ tiguo? Acha niĩ ndirĩ ndahota kwaria kũu. Na nĩkĩo ndaheana kanya kĩa andũ arĩa matarĩ makĩaria. Wabata tondũ ũmũthĩ nĩaingĩra. Asante baba yangu. Kĩrĩa kĩagenia mũno nĩ kaũndũ kau auga. Karĩkũ? Rĩu niĩ no njĩtĩkĩrie nginya kĩrĩa andũ erĩ werũka. Mere baba itũ niĩ ndikoragwo na makoro ndikoragwo na maũndũ. Ũngĩkĩrĩria tumia gwĩtwo anja wa mathiko rĩ ũndũ gwĩtwo Jakuba nĩ mũhoro nĩ Ng'arua Kinyabarĩ no njigue wega mũno na mũthuri ũcio warĩ hau wa kĩrĩa-inĩ rĩ angĩthiĩ hau mũthenya wa thoko orie wa mũini wa ndũrĩrĩ kamũngeithĩrie mũno. Asante. Thank you. Aya, geniitwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyumonekana gĩtĩ kĩa mbere na ithuĩ andũ aya agatene na haha thutha nĩho haitũ ũmũthĩ nĩ kwĩrora twĩrorere show orokũrĩa mbere ikire show na wageni au sio? Aya, nake mũndũ wothe tuona aranĩria mũndũ wothe ũtegũtĩa mawatho na mĩtaratara mũthenya wa ũmũthĩ kũragĩcemania na Basco mata wao othe kũhũra thimũ na nĩ twaragia nake na ndegũtĩa mawatho na mĩtaratara Bosco akĩrĩ hamwe na arie na tondũ ndũgũtĩa mawatho na nĩngakwĩra ũkana twakana tĩa mawatho. Hello Inoro. Na inyuĩ ageni mũkĩmenye atĩ gũkũ nĩ kũrĩ mawatho ona makuo ũkĩhũra thimũ ĩtĩkĩra ũkorwo ũhoretie redio yaku nĩgetha tũkahota kũiguana okorwo ndũkũhoria thimũ kĩrĩtwo redio yaku onawe kana. Hello Inoro. Jomo horia redio yaku baba itu ndĩhoretie atĩ mũndũ nũ nĩtũndambire majorĩte rita kũmwatũka keningĩrĩ nĩgũtirĩ na ũru tũgũkĩarĩtie oro rĩu ndĩrakũrengera thĩ. Acha niĩ twĩrĩga kwaria ũracia mwaka ũyũ tũtiarĩtie. Welcome my brother. Arĩta mũndũ ũngĩiguĩte. Yes. Nĩkoragwo na ndĩtwĩrĩ ũraritwo Njambĩki mũkũrũ. Yeni. Racoria kĩanjia rĩ. Yes. Nomenya anjĩtie no ũrĩa na anjie gũkũria. Exactly, that is true. Gĩcoke gĩkorwo nĩ mũgĩkũnjũ. Na mũgĩkũnjũ. Gũtirĩ mũndũ areka show ya Racoria amemerekia Ainoro othe. Rĩu rĩ no nginya weka wega mũno tondũ rĩrĩ. Yes. Iganagĩra macako nĩ kũyanĩrĩra. That is true. Ĩrĩ. Ĩrĩ na Bosco tondũ ikĩrĩ hau nĩ marĩ. Yes. Kaikarĩaga arĩa maraga kũhingia mawatho. Thank you. Thengio mũno nĩtũtambire majorĩte rita kũmwatũka keningĩrĩ na gũkũ no thayũ na mbura. Tũkĩrĩma tũkĩrutaga wĩra. Asante sana. Majambĩki othe rĩ. Yes. Matigakome. Onako matirĩte tondũ ithuĩ twĩranaga atĩrĩrĩ. Hakuna kulala hata kama hujala. Hakuna kulala hata kama hujala. Asante sana.
Akiri Mark. Thank you. Thank you muno. Ndakena muno. Muthira nyimbo ndaigua ta inginyihanyiha thathi tehitukitie ndagika nĩ 20 nĩkuguca kũrute nĩ ceceni yakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wa Tuino Tana Inooro FM akĩigua wega nĩkuo ndĩraigua mĩgambo akĩigua mĩgambo ya andũ ageni gũtikĩndũ gĩkenagia mũno memerekia tarĩ kũigua mũgambo mũgeni kamenya nĩma nĩgũkoragwo na silent listeners nĩ kanya magaga gũkorwo tondũ rĩu nao aya angĩ hau kabere nĩmakoragwo mohĩgĩrĩire mũno hũrĩre wa thimũ makoragwo na tũthimũ tũingĩ makamenya ĩhũragwo rĩ na cukacingĩrĩte menyaga mahũthagĩra njĩra ĩrĩkũ no tondũ athikĩrĩria a ceceni kana a tabarĩra ya Racuria nĩ athiki nĩmetĩkĩra gũkorwo makĩhe kanya andũ aya angĩ. Welcome. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Sana. Yes. Rĩu ndakena mũno nĩ thimũ yakwa gũkĩingĩra. Ngwaria nao? Ũraria na mũndũ wĩtagwo Wafuraji wa Rũtũgwa. Wafuraji wa Rũtũgwa nĩtwarĩtie nawe. Wafuraji nĩtwarangagia. Twaranagĩria Facebook-inĩ. Wafuraji nĩtwaranagĩria. Nĩtwaranĩirie Wafuraji. Tũtirĩ twaria nawe Inoro. Twaranagĩria kũ? Twaranĩirie nawe kũndũ waheagwo njogoo. Jomo. Kamwa chomelea nimekumbuka. Yeni. Bila dali kabiri yake. Nĩtwarĩ kambĩrĩ ĩngĩ. Yes, ndakunyita. Ndaigua rĩtaro tirigeni mũno. Nĩ rĩu rĩtwa rĩu tigani no rĩu gũkũ tũtirĩ twaranĩria nawe no nĩ ndĩragĩkuona nga ndĩragũbuataga. Asante sana. Gakena mũno tondũ mũtũigaga kuo mwĩna joy. Thank you. Nĩ rĩu tũkĩrege ngeithie mama witũ no okorwo nĩ njũĩ no okorwo nĩ agĩkomete wĩtagwo Gacara Kĩrĩita. Nĩakerwo rũciũ atĩ nĩarageithĩtio. Nĩakerwo rũciũ nĩarageithĩtio. Na mũndũ wĩtagwo Juthia kũrĩa Embu. Ona kanyua aragita na kamwaki kau othe matigaikare hau no akama no wakĩre na nĩ twakena mũno tondũ nĩ mathĩka. Thank you. Nĩ athiki matingĩraragia niĩ mangenagĩria hau. Nĩ gwĩtigĩra gĩboko na gwĩtigĩra rĩrĩ. Mabosco. Bosco. Thank you. Hadi tamati. Asante sana. Asante. Igua sasa. Akinjomo please njomo wacha. Njomo please wacha tu akile. Akinjomo siongee vile please. Njomo please. Ubako kiambia kwa kitu msikia. Thank you so much. Hadi tukende kani 23. Asante sana. Tamushia mwana. Ilikana ati niye na wetu itikana oshiegera wega. Da. Niko minemwe. Ngakole joro. Wewe. Hala Inoro, jambo vipi? Haya kisha kapotea. Moja ndararibo romoro wito gasheni oruothe nĩngũigua wega nĩ sawa. Haya moja ndio muthenya ruboro wa Jose wa Ngai ndasikia mzuri zote ni request zako ninakukuzia. Hello Inor. Hello Jambo. Hello. Hey. Hello. Shida ya modest. Satuwezi sikizana. Haya. Grabu tire mutare mwingi. Akojera melia official. Wa mudu wito Gasheni. Thank you. Nera ngotinge giria gato yetane. Okuwa gatanda kwenda nawe okadwa kari. No
Nokore besha shakuno menyage dikwendete Okwenda kujana ramya na dikyone kigyakwa Mesh Dennis Kitumi Bewa pata Odonga donga nyokitera ngole unyedete Na dohe kaloro nikumenya durikendo Dodika yerenyo na muda gekwewa mokiaria Kanwa magutano gatume muda kuhe mwana Anoyo sese nieri ha tuwe nawe Inoro yene inoro Nogole ambeshewa teore inoro Dotu agia tuyo Ekwa pora tigia kinya puro kairete Inoro yene inoro Ekwa osiewa teore inoro Dotu agia tuyo Shakuno menyage dikwendete Okwenda kujara ramya na dikyone kigyakwa Nokore ambesha shakuno menyage dikwendete Okwenda kujara ramya na dikyone kigyakwa Antogito Obaya one Thank you Mesh Maeni makune takendo yangu sharuna keo Ngore le orara nyama ine otandu Kiriti vya duti ya kukage ine mundo yo Aromia que tabe kapago ikara itare mundo Aromia que tabe kapago ikara itare mundo Nokore ambesha shakuno menyage ndikwendete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Nokore ambesha shakuno menyage ndikwendete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Seneta wa Matika nayo nawera Kakukuga kanta wendo magatira tumeka Uoro wedo adokene na mando maidoli Nagoro yundu kwa dororo na lidorege Neigana mararera na edeo mewendo ine Neigana mararera na edeo mewendo ine Nokore ambesha shakuno menyage ndikwendete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Nokore ambesha shakuno menyage ndikwendete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Shaban Ipo siku Dogenya tene niora odera moturio yo Odere tekare kia todunde we moneki Orera pangoro wa wendo nore juhega Menya tumo semine we wakoire mukungi Menya temo semine we wakoire mukungi Nokore ambesha shakuno menyage dikwedete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Nokore ambesha shakuno menyage dikwedete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Nokore ambesha shakuno menyage dikwedete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Nokore ambesha shakuno menyage dikwedete Okwenda kojara ramya na tikyone kigyakwa Afro Country Studio Nancy Sapien Andy Chokcha
Thank you. Asante sana Gasheni. Haya, biashia kuna ogoliani. Goshiria na sidi tabulevega. Kwenye kaweka tidi kueleze. Hadi wachana wa squeeze by the way. Wanakususi. Hapo hapo hoko watania kueleze. Hapo hoko ni akuhikia. Yako kehea mwiho wewe wake na hatiri hobi gere pesa cia kusianyita nyiha amasonga kiendaga ini wega tha thita itugitie ndagika ni mirongo itatu gukucagurite ticiria kuya nawe mucini mutugi no tana ria kotije mwanya thira tariki ikiri ni tariki imwe tatu guku iwa gatu mucini mutugi no tana mweri wa February ukiri kurikiria gukina makiruta kawira ukiende ko ina wiki niyo murakorwo makinengeria kamushara kao kaudira na njira igwete yele maandikitwo mawira kaudira na njira igwete umenyete mbeca ciothe kamushara au rakinengerirwo gikaririkana uria kanene he mundu wiriragiria ukorwo akinengeria kamushara gweta kiri hitwo ri ikana ati na wiki ino wegi no kiri na akidegitwo time ya ukorwo akinengeria kamushara kako tukugite ati idari ritu ria mbere idari ageni ope kona udajira muthakira rikuru wa Joshua kama muthamaki mimi na kuchezea mimi na kujenga manake wewe ni mtu wa maana au mvuvuja Mungu pia acha mengena wa kuri bare ke to kia gado baba itini ro kite kore mwana wake abu kirigiti bila mtakuna koro drar kuri dia bukusi yako dino akira no to dai enda no to no yemene baba yangu aya dimo sio koskiri on dishude mwana wa demeni akukurina ageni mankinyi te kodo goko na kono kumatabura to Halo Jambo dia diroka ku jomo ona dorate oka deda tikia u wapira la kroji kule mbona wakatomwa wacha wanitahau ado wapira dia na ado dipiga wewe halo Ino. Jambo Inono. Jambo. Uko salama? Niko salama, wewe je? Pia mimi niko salama. Walia nao? Geto maina kuma Ruiru. Maina wa Ruiru, arutaga wira uri ku maina wa Ruiru. Maina wa Ruiru ndagia melon. Melon. Boko ya Ruiru. Boko ya Ruiru. Okay. Mimi. Asante wewe. Ngenda kueithia kwa mekule Nyahururu. Bisau. Yes. Mundu gwitwo nyina Kayu na itha wa Kayu. Thank you so much. Welcome to the Tiageni muno. Mushi wotu binota. Ida getiga ku haha mbere. Okay. Wenderie melon cia ku haha. O mundu othe nengerio melon. Wabina ale mekuria thutha. Neguo. Wabina getogaru magogo munengererie admiro kingori munengererie melon igire. Neguo. Ndenda ndo mkugu ndenda tigana ke ndenda ndekuria mugu ndekuria melon. Mwira tutwarite wega biyo. Asante baba yangu. Woreire haha uguo dadi kuria na mutumia wakwa. Mutumia kweta gwate. Atagorithio Njoki. Kuma Gambironi. Komothai. Komothai. Kurutumia cio.
Nè mà kita udah kamu sama dia. Ada. Gue ya home with the babe. Mà kita udah kamu sama dia mesti. Oh, nanti kurang. Ini. Kurang kali. Ya. Dunia Arabi dia kurang. Ada sigura. Kau nu kurang di moga dia. Leki baba itu no kani ane na meroni. Ni sawa ni ndakena. Nitakuja huko pako ya hilo ni kule meroni. Kia bato vitu mego tayari. Akira kireo ya hilo huko kaba taki kwa maika. We karibu muno. Thank you. Asante. Ya beta kuro atikura ni ada kura. Joro amo hajira. Tumia kora bila kudimidi tamu. Feidi wako midi tamu. Video orang ha. Video orang. Kia joro makatida na mohe. Kaya mia mohe dari gai. Kamu kudu kakara. Mohe kali. Ila kia joro kamu itu kia la. Ada produksi ya ke NH habu. Kanya aku nabi. Ini jadi pemilih tamu. Putih kurang deh. Jambo Inor. Hello. Why, udah? Thank you so much. Mwana wanya bareke semana mudogo wetu Fade. Fade arakijira Fade jomo watu not Fade. Hapana, Fade na kaji mwana. Aja naga kimo mena wanya bare gasa mwana mudogo wetu Vero kwa upande wa Nyambale Limuru. Na ndio mgeni mamu wao wega mu ndatago jina wa John. Na Johnny na akihide ke wao wasalimia tena sana, msalimia mama sana, mwangalie vizuri, niache na shia kilimo lete ya usio. Thank you so much. You enjoy. God bless you. Na kaja ni kaja tena nyiboje ruba ile ya dikiti. Nyiboje na nyiboje ikimu na dikiti si mafukuine. Kale kwa huo ya studio. Ndio au di studio. Ngala shia. Ndio hadi ni kumuona kana. Ngala nyiboje tikesha kati ya tikesha kile hero huko na tushitake we support talent au sio that's ni hapo ina mambo tunotana in all friend yeah shuria already know jambo hello yes hello salama uko aje hello hey hello Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yote 98.9. Ugana mwetu Inoro nekuo moshie. Inoro shesheni. Ukuriturete na iguru nekuo muri waitimu noko thiaga wikurukite urorete nathi. Neomelia mitabiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene kũrĩa twĩrĩ kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ
mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
us. Thank you. Adali teketu kideka mirongo iri. Ti mirongo iri. Teketu kideka mirongo ina na inya. Goku chakurite shejeria kuina. Usiyo ni watu winaotana ni akone Joshua Jabiro. Asante sana. Tugeri idali tolia pereni idali ageni mageni wote. Dekeshi komiti kalite tere ageni aitu othe welcome dira mialia megeni leo ni simupa jemo dakira Ramu Saimo wa Hajeri Nyakaduma asafi. Good morning. Hello Inoro. Hello. Jabo. Niko mbele. Uko mbele. Mbele huku South sio North. Najua North ni kula kwa Muzende. Katika kampeni mlikuwa mnasema aje? Sasa. Yes. Nakusikiza vizuri. Asante badi. Kita kwa mwai wa Jerona nimeta kule Kirinyaga. Thank you. No jikara huko mbele South. Mbele South ni kule kwa Muguka. Aha.
kundu gukagwa ni mwalimu mwitaga ate urimi mwalimu Muswe wa mugambo wa urimi hapa Kinondo kundu gwitagwo Kamagambo. Yeah. Na kusikiza vizuri sana. Asante. Thank you. Asante daddy. Thank you. Welcome. Good one. Today tegani munapokiria igwa sasa jomo please. Agora mudou o jogo de medo. Agora acabou de rede, tudo. Lovely. Saba kili mbere twegere ageni othe riu tutukane ithuothe cio. Hello, welcome. Njomo miaje ũhoro waku? Wakwa nĩ mwege. Wakathio nĩ njiria kuma Runyenje. Runyenje kwerwo atĩa Runyenje? Runyenje kũguĩte mũno. No kũguĩte kurĩte vuo. Kũguĩte mũno nĩ mbura nyingĩ. Asante wega, mbura niyo turende. Ati angari andu mayaba. Ati aba magaithie mandu mayaba. Wabura njaro sogwa. Wabura njaro sogwa. Wakajise kare mumamu. Mumamu. Nando mwae mangu. Ata digetu. Ara burere. Koma mire. Ara burere. Angwa kidena no abodide. Ita. Ita kidena no abodide go ditare. Didira igwa report yake. Ai nditwirage iyo ria bana. Ntukwirwo twaigurira riri ngiri. Negusaka atiro matiuga jago ndike gogora na motoro ucio. Yes. Ana muredia sangara. Mwalimu jago nio mena maundu macio. Nitugwetha mundu gutumũinjiristi original kana mundu wothe wina ndeto ĩgiĩ Peter Gĩthĩna oke atwĩre nĩguo atwĩre ndeto ĩhana atĩ na makinyĩtie maũndũ kũu. Yeah, that is true. Thank you so much. Thank you. Ngaithanĩria kue. Nathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Embu na kũu kũrutwo mbere mbere kũrĩa ciakagwo. Njiguaga atĩ ũngĩenda kwaria Gĩkĩrĩnyaga bata nĩ wongerere hau mũico. Njomwe ũhoro wakwe wakwa nĩ mwege. Wakwe ti mwege. Is that simple? Is it true? Jogo wacha utakuja kunimaliza siku moja wewe. Oni waku na Jomo wa Nyathira. Bas, wigira thini wa Nene Tito official thini ithaa ritu ringi ria keri. Nitukorwo ati tukorwo tunyitite andu othe ugeni twamanyita ugeni riu na wangi andu aya wangi othe tuigire ku ithuothe official. Ni Jomo wa Nyathira na Bosco. Ina mabosco makwa. Twitiari na tuko Jojo tukuganga gitenda sana. Nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Bas, halo Inoro. Kisha kaptea basi. Wabigira riboro haha oromwe peke yake nigetha njigue wega. Riboro rukijira mundu gutobero. Akiupande wa kungu gwitwo Nyambari. Onake aigue wega. Au sio? Halo Inoro.
Jambo. Hello, Inor. Yay.
Haya basi, tutakaja. Thank you so much Musaimo. Musaimo wa Jerry, thank you. Ruborega muno. Ruine kilia idari tu ria bere. Yes, idari tu ria bere riri kulikia kuinikirira tondu guku shesheni kuina Inoro FM. Asante sana tukudete na tukagutia. Turogeitha twathaici ni thaa mugwanja hitukitie ndagika oro imwe mathaa uramanyithio ni John Wanyambari. Neomelia metabero ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo rĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Neto Moanyathira na Bosco. Nĩgakue witũ wa maitũ ndũkahĩtũke, nĩniĩkanĩte ũrĩa mwakundaga nake. Manzia mbere ndahuririe tũrĩ nawe, bangia mbere ndagucirie tũrĩ nawe, bangia mbere ndagucirie tũrĩ nawe. Naitheo maitũ tiga kũmbure mũndũ, tũkĩmenyana mũrata warĩ mũgima. Niĩ ndeciragia warĩ mũndũ mũtaũku, mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru, mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru. We wanyonirie macohi baki na hiki, no ndamenyeraga kuĩrĩ ũkĩerera. Indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ, na itegi mara no menye maica nĩ maku, na itegi mara no menye maica nĩ maku. Saimo wa Matinga, Geithia Grace Jones, Kĩndita Njohi we warĩ mũgũri mũno, no ndamenyera gakuĩrĩ ũkĩerera. Na tondũ ndierĩ na mbeca cia kwĩgũrĩra, Njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩrika kwa Mũngarĩ, Njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩrika kwa Mũngarĩ. Njohi corauga twanyuaga tũrĩ nawe, no ringithania maica makwa mana maku, no raka mũciĩ gakwa ũrĩa karũgamĩte, na no nyuaga gacohi nginyagia mũthĩ, na no nyuaga gacohi nginyagia mũthĩ. We wanyonirie macohi baki na hiki, no ndamenyera gakuĩrĩ ũkĩerera. Indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ, na itegi mara no menye maica nĩ maku, na itegi mara no menye maica nĩ maku. Maina two bros, mwendia wa Shuma. Rĩu nĩndamenya mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa, no ndũrĩa ndeka niĩ ndikakure mũndũ. Nĩndete mĩaka mĩingĩ na itekĩhenaga, ndigũkua ngoro manie nĩngũkĩra rĩngĩ, ndigũkua ngoro manie nĩngũkĩra rĩngĩ. Maiteo maitũ ndigũgũtiga na bara, nĩngũgũteithia angĩkorwo nĩ ũgũcenjia, njoke ngũtware Vikeni makwĩ mũbamu, akũhe wĩra tondũ nĩ wĩinaga wega,
akuhe wĩra tondũ nĩ wĩinaga wega we wanyonirie mazo ibaki na iki no ndamenyera gakuĩre ũkĩherera indo ici ciothe nĩ we wekĩraga mwĩrĩ na itegi mara no menye maica nĩ maku na itegi mara no menye maica nĩ maku Jede mwendia wa gas Ekau 90k Yosiorakue Cheyen Jomo Wanyathira. Thank you so much. Thank you. That didn't have double images. Oh, they kill it on our Facebook page live. Adegwa wakuluye to Nyandarwa. Ajila Jomo Nyamatamu Products and Butchery Store. Stay tuned. Ematinduega Tavega. Veronica and Jerry. Ajila Jomo, how are you doing? Yajin Jomo Kofiti. Emini Kofiti tena sana. Aya, muruto Sami Degwa. Laja jamoni kiyo nikana onoge tioro ugu nako biya ugu nakura laga tide gogo na kule kurugi to mwena wa Kiambu Road kilitu Elizabeth Jerry mwana igogo na ya graduation yake alama kule mwena wa Kiesta mimi nilikuwa MC barawe so lazima ningefika huko na nichangamkie afikisha na maana nikuje huko nipige shughuli yangu ya kila siku Mugoja kitu kideka ni dakika inyanya ukusha kuri television ku ina mushini wotu kinotana mijeshi yobe kiri mitabo ine thank you aya uto higura kinya mijeshi ne beo de gwanya darwa da kuno ro gimo disema ku ka digital aya Inoro FM Joshua how are you doing yabo muno wagataga muri disema ku ka digital na idea kuona tuko pamoja tena sana hakuna kulala kama hujala usine mudu to atudabiri wa kumwena wa hatoka kieni simu zangu nachukua 2 kisha tuendelee na safari yetu ya siku ya leo na tito ya tuko omudhi kugemigira kaida katale show anytime from now kugemigira todo yede tamuno wiga modo na waragania modo kama gira auri akuri Woni waku na Jomo Wanyathira. Ateneke ni hida ria woni waku na Jomo Wanyathira. Iko gigira direct tuko wa omothe pigwe vilivyo. Muge muhe woni wa yours. Alikuhe woni wakwa tuteithanie twaranirie tuigue wewe. Jambo, hello Inoro. Jambo. Gutida gicokera kaundu atagakugate twakihoragia redio citu nigetha twahota kuiguana ukondo gitenya muzikirite matunda ici citagwo headphones ugicikira mama awigue thimu ikihurwo mwena uri ungi rigikorwo kare mundu aiguaga matu na ino utiguira ugurira kumenya thimu yaku kara wakuhi na rodi yaku atikigira uguo wewe nasema Hello Inoro. Hello Inoro. Hey daddy. Kwana te daddy. Ukena nayo daddy. Uyu materia muyo mokori. Da kuigwa dakena.
Yes. Fafa ito ready akuma eyo ni dadi witu. Mugiria de temuno witu choroma maikale metambo ina imani makaria muya muko. Na dadi di ready. Na di bona. Alaino. Jambo. Turie. Hey. Yokite ogwo ndadi. Lele. Aterere. Ikigwira waugate agani mambe maingire. Natweka wega ni gwathika tondu nyumuri andu abota muno ni mugenetie. Ndanyira ke ngwire. Goiganire take gwikia muzungu. Yes. Ndu kuona uria kiko kiganire tone kioigari akio gya kuria. Nikio gya tumanjuke. Yoye murata waku atiriri. One hu. Ai kairi atia ndui tuonanaga muthenya wa Saturday. Ndakwira dadi. Ndaigua ndaciko uwe. Yes. Uwe tuo macharia mokorino. Na macharia mokorino ri. Ndu kumenya ni mundu ni murata wakwa wa hakuhi. Umugeithie muno ri. Ndoge wake huyo macharia mokorino na mundu gwetwa uyu gwetwa Mwagijogo. Negi muno Michael Degwa warua. Masikarafu na ndeye mega reure. Yes. Rere. Ate mwehetu ari. Hata go urenda. Oregi ate mwehetu ari. Urenda. Yejiguira mwehetu ari ngie. Aya. Toka mwehetu ari nyanie. Yeah. Okay. Na mutera na mukondo. Gwatagia ruhuho. One mbura atakure gwatagia ruhuho na mundu muchela mukondo akundu kagotake. Layo na YouTube ino no Michael Degwa. Thank you. Nekone gwa tukwaraniria. Bas. Go kugira bino wa direct to tuko mudi official. Dimu ni tukana dimu. Ni kindu gya bata muno ni undu wa kindu gitwo communication. No gakora bino ameshi mingi muno ni no digital. Aria mena dimu cia smartphone. Irakora ati dimu ni irakoro ikiri ati 90% ya meciria ithukite kana meciria ithukagio ni kindu gitwo thimu. Na mundu ni ingirire thini wa thimu ya mundu wake ikagira thini wa thimu ya mundu muthuri kana mutumia muthuri igira thimu ya mutumia waku wathikura kwa WhatsApp wathikura kwa messages kwa M-Pesa gutumeire pesa. Shuka Mungu Baba ugitugura na maundu kuuma weke igwaze gaivu weaga yakere ethiko mura tagu gakwira simu ya mmeo ama simu ya bwanako ni gitunguru amiano kinyorira kiuria ko tuko muthi ni kihuthu muno weri no utigire mwendwa waku thimu iyo mutigire tu ugetirire aikara na thimu yako muthi kana tuge we bahafu bafu munira horo nyina wa Kamau yo ni urenda bag reka ndetha bag wenda gata ithe wa Kamau thimu yaku riko urera horo no we kakana kona muthuri nioya akambia kuhurira George Iria thimu. Aya kiuria gya gutokera haha no utigire mwendwa waku thimu umwire riu thimu ikara nayo kana umuhe password umuhe pin makuni oi pin ya enda gukwira jomo
madumira magana meri maigira urumini tire we no ipini ya mundu waku we na weri no wetikire kunegira mwendu waku kidogo gutopini ukahujire cia kucia thimu kana hihi wanacemania na kaundu thini wa thimu ya mwendu waku torerie thini wa thimu citu ciothe thini mwena wa SMS kana gera kabaru baru sawa nini njugaga ni hakwa mwene nditajo mwanya thika cia kabaru no guoya yothe mukira au sio gĩcokereria no ya thimu yaku ikomena rigi ndibora na itike kamso tugeje thimu ciaku njire horo ĩgiĩ thimu no ũtigĩre mũndũ waku we no kana ũngĩtigĩrwo rĩ nĩ ũroraga nĩ ũcũthagia tũhe ing'ano cia thimũ itike kamso igũrega mũno arikwĩmena arĩngĩ ikwĩmena rĩngĩ nĩ mani ikwĩmena rĩngĩ mana na kĩgerera no rĩũkĩmena rĩngĩ igũrega itike kamso oro ĩgiĩ thimu no ũtigĩre mwena wako thimu we nĩ ũroraga thimũ ya mũndũ waku no enda gũtigĩrwo nĩ atĩa wanacemania naguo thĩinĩ wa thimũ ya mwendwa waku kiuga mama niĩ no ũkahutia rĩngĩ enda kĩrĩa gĩtongoro ina kĩeha kĩingĩ mũno ma ina rwĩmbo rũrũ rwa ruo nĩndĩanangĩte kũigana gate mĩaka mĩingĩ araha nĩndĩanangĩte kũigana gate mĩaka mĩingĩ araha ndikwĩmena rĩngĩ nĩ marĩa ndaneka maica-inĩ ngerira na itekuma mũthĩ kwĩenda twĩke mũndũ mwega maica-inĩ twĩke mũndũ mwega maica-inĩ Salmo wa Motherland Security Salimia Danmash ndete thimũ nyingĩ nĩ kũnyua na ngate mawĩra nĩ kũnyua ngahĩtĩria rata no kũnyua kira ndĩandigire nĩ kũnyua kira ndĩandigire nĩ kũnyua ndikwĩmena rĩngĩ nĩ marĩa ndaneka maica-inĩ ngerira ithe ndoima haha kwĩenda twĩke mũndũ mwega maica-inĩ Mheshimiwa Mugambi geithanĩria Roysambu ina kirobote gatimũ nĩ kũnyua cia ibango na vero ingĩona gĩbaũ kabanyue handũ handĩcirie ĩngĩrĩa handũ handĩcirie ĩngĩrĩa ndikwĩmena rĩngĩ nĩ marĩa ndaneka maica-inĩ ngerira iga ndoima haha kwĩenda twĩke mũndũ mwega maica-inĩ iga ndoima haha kwĩenda twĩke mũndũ mwega maica-inĩ Jasper Gashunga Roysambu 1 ndoima haha o mami dawa cia kũrebia oigaca ĩkaga maũndũ mabata mangĩteithia mwĩrĩ ĩnore mangĩteithia mwĩrĩ ĩnore ndikwĩmena rĩngĩ nĩ marĩa ndaneka maica-inĩ ngerira igakuma mũthĩ kwĩenda twĩke mũndũ mwega maica-inĩ twĩke mũndũ mwega maica-inĩ Maina Two Bros geithiria John wa Fun Place dama
thimu yagwa Saimo wa Matiga Geithĩria Mobamu Zula Zula Mheshimiwa Jimmy Salimiana Njoro Kamau wa Mũrĩu Geithia Njerengo Thank you. And 90K comes on. And 90K is a comedian by himself. Aje sasa umeguza red watu haya. Yaje siwezi niye dikigelia wewe acha maneno yako bwana. Shuka baba shuka tukuni ati hawezi ati jomoni yako no demunegere ana no demunegere ni ratide nayo unza kando yepini ati yako ina password kinya kalenda shuka shuka tukuni bas halino jambo Hello. Hey. Hello. Hey. Hey, Jamo. Hello. Yes. Hey, Jamo, ano? Dito na bigyan mo. Serious callers only. Then on the serious dates. Hello, you know. Hello, Jambo. Jambo. Mama yangu. Atiriri. Wele tole kija DCI. Ndio ajagete. Yuro tukwagete. Ani ndiyo. Thank you. Sisi geto bitwatwa na shushu wetu kuma wa magana ketu nyiri. Rimwe nindikiragira, rimwe ni mundu ni akiraga rimwe. Guo kahorera, ngoro kahorera. No ndire na u. Yes. Ndaigua kiuria ni randigua. Wega biũ. Ndaigua wega mũno no rĩrĩ. Akorwo gũkĩrĩ kĩndũ kĩngĩtũma andũ mamenane. Tomu mamenane, matũre mamenanĩte. Nĩ thimũ. Nĩ thimũ. Kwanza rĩu reke ngĩkwĩre. Nitũ tũtirĩ tuoyanĩra kuma rĩrĩa thimũ ciaumire. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũĩ pini ya ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũrĩ wahutia ya ũrĩa ũngĩ. Atĩrĩrĩ. Period. Nĩ gũkorwo atĩ mũtirenda kana nĩ gũkorwo atĩ hena maũndũ mahithĩtwo kũu. Mũndũ nĩaikare na thimũ ĩtagwo mobile phone. Na nĩ ya mũndũ individual na ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutia thimũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gwitũ kana nĩ cia ciana kana nĩ cia ithe kana nĩ cia nyina. Gũtirĩ ũhutagia thimũ ya ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ ona ti ũhoro na kinda kana kĩĩ. Atĩrĩrĩ reke ngwĩre Njomo. Ta rĩu Njomo ciria ĩtũtiaragia. Na mũndũ no arĩrie mũndũ ũrĩa ekwenda. Na gũtirĩ ũndũ hari. Ũguo kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora Njomo nĩarĩirie rũtĩ na ndauma na ũndũ no ngeithio mauma nacio
Rĩngĩ makĩgeithania nĩwona nginya cia nĩmetanaga sweetheart darling ũguo na gũtirĩ ũndũ atĩ mũndũ arĩ naguo ngoro no ũguo kwendana no wendo wa ũrĩa wa Kenya nginya athuri nĩmetaga atumia ene bibi nginya mũthuri ageta mũtumia wene bibi kana mũtumia mũirĩtu ageta nĩkĩ I mean rĩu tawe rĩ ona ko twakĩgeithania Joali Jomo nĩatangĩgwĩka na niĩ ndĩ mũtumia wene na wĩ mũthuri wene indo kuna niĩ rĩndĩ tũmĩhakarinda tũmũndũ tangĩenda gũgĩtũka na gwĩta mũndũ nĩatigane na thimũ ĩyo ũrĩa ũngĩ ũratinda ũkĩoya thimũ yakwa gwĩka atĩa gwitũ ona gũtirĩ by the way ona ngĩigua kĩario gũtirĩ ũhucagia yo ũrĩa ũngĩ ona gũtirĩ ũrĩ wahutia by the way nĩ kwenda ona ĩngĩhũra weraga mũndũ thimũ yaku nĩĩrarĩra oya nĩ kwenda kana nĩ mawatho anga no kĩũndũ gĩokire we ũguo no nĩnyonaga arĩ wega tondũ rĩrĩ mũrathiĩ gwenderera kĩ thimũ-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ona niĩ rĩ ndathiĩ gwenderera kĩ thimũ-inĩ ya mũthuri wakwa onake aroka gwetha ndũĩ thimũ-inĩ yakwa atĩrĩrĩ ndikwendaga ũrakare nĩ kũmenya the destination nĩ kũmenya thĩna ũrĩa wĩho Jomo maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria thimũ kuoyo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. It is very serious. Why should you take my phone? And that's the question. Anyway. Okay, wakwa. Na niyo na nĩngenaga tondũ ona do you know niyo na mũthee wakwa ndarĩ akorwo arĩ interested na niĩ ngakorwo ndĩ interested. And that period and that is how you see. Koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩ woria mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩũria gĩkĩgiĩ thimũ na gũtirĩ tondũ rĩrĩ thimũ nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ woka nginya Facebook woka nginya ku I mean koguo rĩ anyway kita no go zone it's a no go zone hau nĩ twakinya hau nĩ no go ona ndiũ no go zone period ĩyo nĩ no go zone period gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũguo niĩ ndiũĩ kĩrĩa by the way ndiũĩ kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩeterera na nĩ ndiũĩ kĩrĩa ingĩkorwo ũgĩeterera harĩa thimũ-inĩ rĩu rĩ tũgeithie mũthee Njogo Michael Njogu tũgeithie mbarĩ ya Nyathira yothe aikari othe a Wamagana niĩ no njarie mũno cia thimũ tondũ ndingĩenda gũteithio na hanini na arĩa angĩ maige mfano wakwa nĩ hau twĩ hau thank you Joano agana kagerera Jomo ni anaiko ni bafu ndi bafu jigwe yarira mami magana thamuni shuka Mungu Baba tukuone shuka atiri ujigwe mundu wakwa harĩa sitting room ati thimũ nĩ yarira ati bafu anatarĩrĩte Mary tigwana na thamuni comments too of comments shuka Mungu Baba shuka thimũ koguo thimũ nĩ ikoragwo na ũgwati mũnene ũũ I didn't know kana rĩu yakwa rĩu ikoragwo empty rĩu yakwa no gũtigire hau Nyathira nĩrahũrwo no nĩnjoĩ oya Jomo niĩ thimũ yakwa ĩngĩrĩra thimũ yakwa ĩngĩrĩra tena mũtumia wakwa ona ĩtaipĩte kuoya njigua agathithina gaceke kauma na haha thutha gagaikũrũko kamũkoragwo na maũndũ mahana atĩa megiĩ thimũ oi atĩrĩrĩ kwani simu ni nini? Simu ni kitunguu. Shuka Mungu Baba iko warmano shuka shuka tukuone Mungu wetu. Hizi simu zitakuja kuharibu Bwana. Shuka Mungu wangu, shuka Mungu wangu tukuone.
Basi ndimo sio kwa kile oni, ndimo sio kwa kile oni. Ela kwa comments. Aba Inoro, jambo. Hello, Jamo. Ni aje baba yangu? Reke niĩ njarie mũrũgamo wakwa. Na nĩ mwega mũno twaũbata. Niĩ yakwa no ndige. Nĩ wa Furaji wa Rusuvua. Na niĩ ingĩkorwo na wasiwasi tondũ hatikĩrĩ ũndũ wĩho atĩ ũngĩtũma nyume barabu na mathabuni atĩ tondũ thimũ nĩ ĩrahũrwo. Niona pini rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya ciana. Ũcio nĩ mwena waku. Ũguo rĩu ũcio ũrauma na mathabuni nĩ aramenya he kĩũndũ ahithanĩtie hau tondũ nĩ arakĩmenya hena andũ angĩ na hau kando. Aya, mũrũgamo ũcio waku nĩ mwega mũno. We rĩ, nĩwoyaga ya mũndũ waku? Ya mũndũ waku nĩwoyaga? Nĩ ũhutagia? Angĩkorwo nĩ ekuoya yakwa rĩ, ona yake onake no andigĩre. Rĩrĩa eterwo we nĩ ciũthagia ũgũcũthia oro ũguo ũgatania ngari ya iria mũingĩ ngacũthia gũcũthia atekũmenya rĩu rĩ no amenya ngoro ĩ theru ngoro ĩ theru ũtarĩ na meciria mathũku rĩ ndũngĩtindanĩra no ndũngĩgĩa meciria mau makũmenya makuga atĩ nũ kũmũhũrĩire wanjagie gũthiĩ gũcroll onake noguo tondũ rĩu rĩ angĩkorwo na wathiĩ ũkameciria ndũrĩ na gwĩtigĩra atĩ nũ kũhũra kana kĩ ũguo rĩu nĩwona ndũngĩtindanĩra na maũndũ macio na nĩkĩo nginya pini nginya ciana ndĩcineaga niĩ na magathiĩ makaruta mbia ngamatũma ũguo rĩu nĩguo andũ magĩrĩirwo gũikara megĩikaro tondũ andũ arĩa matarĩ kĩhiko-inĩ nĩo magĩrĩire gũkorwo na maũndũ macio no arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ matuĩke andũ ehokeku. Eni. Asante, ũcio nĩ mũrũgamo wakwa. Thank you so much. Jemo, tukĩra mũndũ maingĩ mũno matũmaga andũ matigane ũtiga ũhoro wĩgiĩ thimũ. Mũndũ atuĩrie mũndũ wake kũrĩa athiaga kana kũrĩa atindaga. Hey Jemo, how are you? Ndĩ mwega mũno makĩria. Jemo, mũndũ mwaganu nĩ mwaganu. Ona angĩaga kũhinda maũndũ thimũ-inĩ no agĩkorwo akĩrĩ mwaganu. Haya, Jemo, andũ matiga kũrĩanĩra ng'ũũ kuchezwa na kuchezeana katika wewe. Wewe kuheana pini hali mwendwa. No umehitaga. No ndipo kuheana pini mwendwa ni wega muno. Mundu ni arwara ghafla. Simu atiwachie mtu we kwani Jamo wewe una nini mzuri hicho kiwo halo Inoro Jamo wewe nie nate jina layo Kim ewe yes siwezi kumpatia kabisa siwezi kwa nini siwezi okay uwezi kwa nini hata yake siwezi kugusa why now hapana kwa nini unamshuku hapana si kumshuku kila mtu akae na siri yake hebu nipe reason kwa nini hivyo tu sasa hivyo tu wewe sema hivyo tu aje sasa hapana iko leo yako nini huwezi taka aone hapana siwezi ako wapi nini huwezi taka aone nini hii huwezi taka aone hakuna na sasa mbona uko tayari siwezi mtu asifaye yake sasa wewe una reason nipendi reason yenu nipe reason nasikia Mungu anadakia dereti na muakiwe ala Inoro
Good morning, Canada. Good morning. Kama kuma kirere. Thank you, man. Kwa uso upiku. Umuze tena homa jari ya mume. Ende anje sahora agaishu katiye mtaiwa gatodo ni yuko dawa. Ogo katuwe haki kada mundu. Akene jole, ndaiwa muruga mawaruse. Ndaiwa ongo he akatia ciana cia ketini kana cia maundu ma mothe no mega no ndumwe. Yes. Otherwise, that's a good mood. I'm going to look at an idea of your own behalf. And together, if you can't go now to have to catch you to the Malay one, you cannot. You're here to guys in the way from what you yes. They get a trouble, they get you to get a mad idea. Well, that's really not a money down here. Now, I get a lot of them, I do not see how many hours. Ida sigaje dia marago asa sago da di de rodu marago da mura yeri ni sia kunya ndaga aje kide ke gia hawi kirira to dunia na le jade de mukura ye ora muta bolni akaja ina isia kunya di kida na gira na ki ego wori sia kura mudu ne ai kala na akiri ya ai ko atlikido kirani dori kirara ko kare ugo ikare nayo iko hizana jombo iko hizana ata kwa dimu kale za kone dimu yake iko ligene mutumia ko uraga joy dimu ya kare gari ngona uge kiji ale ale dali iko go kaba utigana nayo bod negara kage no dura kuma no kinyerere ke udura kale no ayua eza kegeje mudo mwene go bugeje mudo go muheshi maina wa maguru ekore amwesi namsemo ndijo hari hari orona kiage izeke atyo geto sigo kegeja nyana ora siakina anatigo ni nato koro eri oroje go awatigira ko Malaysia bosco magana bosco dora muigoko areti andu gukui omuze ni areti andu handu megija anya hunyu okay sawa sawa nisofaria la ikiki nani kulia bosco ni baigwa metu mona bosco me hare rakona okay so llega yo muy Thank you. Ate jamo, mie dimu yakwa ikoraga daholia gari. Kore kore tida kija musi daholia gari uko. Dimu yako nogo ekuwa. Nyoro sia. Ngoma tia gari, kara dimu ya gari. Gari gari ni tuati. Tuati. Mamo, akina dawa kuna mamo. Shuka tukuone, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba. Mwadhani tuyalie roho wako kuona roho wako hila na adhibu, shuka tukuone Mungu wangu. Jambo. Hello. Hello Jambo. Jambo sana. Yes. Wito no burai. Okore mururu utra kunyitira we hali go ina ira bidiru tekira ya foni nigetha tuguthikiriri. Yes, thank you. Ni burare yoko. Tule demwe mutumia ni kitenda mtra pesa gina na fini na do. Amune ya fini damu eda rege we ka shopping ya kana niyo gina fini. Ai demwe to vi to he tani ya. Yes. Ai ya kubura vi cia kwa wira ine. Dirire kutonikikere.
Aigua akiuga tuge ndaruta wĩra kwendia mĩgate ũguo. Ũguo kũrĩa wĩra-inĩ he kĩrĩa mũndũ agĩthiaga ũguo kahuti ũkoya ũguo. Rĩu agĩthiĩ agĩũka akĩruta statement yake anga ndĩroete kĩĩ na kĩĩ ũguo. No nĩma nĩ woete? Ai ndakĩoete. No rĩu nona rĩu ndaugaga rĩu nona nĩ ũndũ wa kũriganĩrĩria na kĩ. Atĩrĩrĩ. Woya-rĩ. Ngĩũka ngĩka atĩrĩrĩ. Rĩu njoka athiĩ twahĩtania-ĩ. Twahĩtania nona athire agĩcoka. Ngĩmuohera tũgĩcoka. Rĩu acoka agĩcenjia nginya pini. Na rĩu ngĩmwĩhokera na pini ĩyo. Ngĩngiuga hau-ĩ. Ngũmwĩhokera na pini nini. Rĩu-rĩ. Nĩguo. Shuka we rĩu mũno. Ũkwandĩkwo wĩra onawe mũthuri ũkũringana nawe. Rĩrĩa wandĩkĩtwo wĩra nĩ mũndũ mũkwandĩki akũrutĩte wĩra ũcio tondũ nĩakwĩhokete, tondũ nĩakwendete na mũico mũcara. Rĩu ũragĩtĩkĩra atĩ we wagĩtwo wĩra inũka korwo nĩ gũtaga wainũka na icukũ kĩa mũtu. It means ũrĩkĩgathira-rĩ ũkona kabanda rĩkamĩthira. Huyu kafanya nini tena Bosco Radika? Huyu ni kuiba vitu nini? Tumemwajiriwa kwa beka. Bosco kula kabisa. Kula hiyo. Ukiadi kuwira mundu ni ehakete. Shughuli vitu kile. Haya baito ala tuadi. Ikafukiho. Ikafukiho. Ukiya kajabo kota rabu nusi handara. Nini? Unapeleka sana Bosco. Bosco. Kuma huko shesheni ya kwenda ingine. Wacha hiyo. Bosco. Ukikwenda Bosco. Hautaki Bosco. Kuja. Kula hiyo. Kula kabisa. Tari we ugetwo wĩra nĩ mũndũ akwĩhoka wega mũrutĩre wĩra ena kũhitũra hibara tũindo twake. Wacha hiyo maneno yako bwana, wacha hiyo, wacha Bosco, kula tena, kula kabisa. Masih muda mo ako eh. Gua kerere. Nyamasa. Kurang. Tunggu sakit mira. Kogea mutumia ikanie tandadi ihoya Ngai muthenya ũngĩgakinya akae mutumia tũikaranagie utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahũka wĩtanyongerera twatia haina cĩ. Makoro nĩ makinyaga ngĩikia mũtumia wĩtagwo Peri, rĩrĩa twaciarire Paula na Suju, akĩgarũrũka mũciĩ ũyũ ndiaragia.
utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndiraigua kuinuka ngoro ikahaũka, gũitanyongerera totia haina se Kibo Afrosonic wĩra mũraya wa mbaũ iko shida, taririkana ndĩtitũ ya mbere tuonanĩire nawe ũnjĩia ngeno, Samburu nĩ mũira ciugo wanjĩrire atĩ ndũkenda kuona gĩita maithori, utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndiraigua kũinũka ngoro ikahaũka, gũitanyongerera totia haina se biribiri ĩkoragwo thaka na igũrũ, no thĩinĩ wacio na no nginya ũrĩkaya, gĩkũi kĩa ndio ĩno ũganũrũke, atĩ nĩ niĩ ũhĩnjĩtie nginya magego, utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndiraigua kũinũka ngoro ikahaũka, gũitanyongerera totia haina se Engineer Zakayo Wesitras Naikuru Othie were mami Ũrĩte kanitha-inĩ nĩnditĩraga, kũrutĩire magongona harũrũke, tarĩ tuonere switi twake mũciĩ, wendo nĩ mũndũ ũrĩragia mũthamaki, utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndiraigua kũinũka ngoro ikahaũka, gũitanyongerera totia haina se Engineer David Kĩrĩnyaga gwĩ thayũ My work is easy because I use ClickUp. Here's Magindalena ũmũthĩ ndoka tene switi niĩ ndinywĩte onake ndoka tũcirithanie nĩguo wendo witũ baby switi tũrĩmĩrĩre tondũ kuona wendo witũ ũihũire maramata tondũ kuona wendo witũ ũihũire maramata rĩrĩa tũgũkiranĩra mweri ũmwe na matukũ nyũmbe kana itangi thĩinĩ maĩ gũkiranĩra mũndũ ekage maũndũ make ikuona harĩ ũgima nĩkĩondoka baby tũcire tũcoke magomano nĩkĩondoka baby tũcire tũcoke magomano ririkana twaikania wendo mawĩ mũcũa twagaragaranagia mũ ngeka-inĩ gũgathera hĩndĩ ĩyo iromo cia hamwe
Sweetie cikigeithania nake Tom na Jerry oi manokulikanira nake Tom na Jerry oi manokulikanira Bedroom ito baby yanire moshari onere bito wa mami nejoe ni umakaga mashuka maito morere ni magege arire ikeno gitogetane oi magia direko ikeno gitogetane oi magia direko Sambala Veraje moshama Otire kendo ke moreo Tawendo athakame Otire kendo ke sama Take iko gikene Tira neko daetirie Sweetie neku gasoli Koira neko aetirie Baby ojire soli Koira neko aetirie Baby ojire soli Wamura thani atwiraga Wendo nikura matuo Kiiko kega kirumu Nego kirandereria Oithia puraidi wa mami Sweetie tulikanire Oithia puraidi wa mami Wendo tugatherere Oithia puraidi wa mami Wendo tugatherere Maina wa yanginai Oshirana maina wa tumbros Iri kana twaikania Wendo mavimusua Twagaragara na giamo Gekaine gugathera Hindi yo iromosie hamwe Sweetie cikigeithania Nake Tom na Jerry oi manokulikanira Nake Tom na Jerry oi manokulikanira Otire kendo ke moreo Tawendo athakame Otire kendo ke sama Take iko gikene Tira neko daetirie Sweetie neku gasoli Koira neko aetirie Baby ojire soli Koira neko aetirie Baby ojire soli Ojire soli Joa Karo Oleo kule Washington Mashabiki makwa manda ya spala Ona Yunus Ejeria Jenga Ejaba yako Kevin Ona Shik Mashabiki wangu wa Akole ya diaspora Ole ya Siano Ashanti sana Ashanti sana Sobuke Maina wa studio Afro studio Akalis Last one Asante sana Thank you so much, Franco Wasu. Jamashabiki ya kasiri tesi biri biri. Aya, idari tu ya kere ro te kwini kilia tige madha mage o ma 3 hours. Aizo kigalo tayari ni magira kwa. Hata sinaga shughuli nayo. Samu hapo. Hata naweza iwacha siku mzima. Hata pini siwezi mzima. Pesa. Dado matige good. Hello Inoro, jambo. Jambo. Hello. Hey. Hello. Hey. Wara. Bakwana mwega muno makiria na gaba yu. Ko kure tai. Gai, hivi. Ya de gakongo, ya ni dai gwa direct. Ore ni aterere. Kuri ni sare na bile yake. Jere bagwe ko kare kiede ta ko kini.
mũndũ akĩingĩria message yake akwa na mahĩtia ĩtiganĩtie na namba ĩmwe no message ĩyo ĩmwe ũrĩa yandĩkĩtwo ũndũ ona no thomire handũ wĩhithĩte tondũ nĩ mwanake wandĩkĩire mũirĩtu alafu nĩguo ndacokire ngĩthiĩ na thimũ yakwa kũrĩa arata akwa nona mũthuri na mũtumia rĩu niĩ ndathĩirie gũtheka ngĩmera tathomai message ĩno rĩu tũkĩambia kwarangia hau ngĩmera rĩu okorwo ĩingĩrire ta gũkũ nona mũngĩarehe nĩ kũngĩagĩa haro rĩu mũndũ angĩahota kũmenya atĩ nĩ maheni rĩu nĩegũkorwo maharanĩte mũno no mũndũ nĩakorwo ena thimũ yake ona timu tikamenye ona kĩo atĩ gakĩrĩa ngĩhũrĩra mũndũ ũcio thimũ ngĩmwĩra ageragie mũno ndakaneke ũguo rĩngĩ tondũ thimũ rĩu ngĩmwĩra nona rĩu nginya no thũkĩrie mũndũ mũciĩ no nĩaherire mũno ahĩtĩtie na namba ĩmwe mũndũ nĩaikare na thimũ yake mũndũ nĩaikare na thimũ yake tondũ no ingĩre nginya ona kĩmahĩtia rĩu mũndũ acoka kũiguithania rĩ nĩgũkorwo rĩngĩ mũrũĩte na ti wega mahinda mega thank you mtu akae na ngozi yake ukakidhana na mudu na namba ya simu akana zile 711 nibishita tena dakika 3 tafuta zile dakika 3 mtanarudi moja tanaruka rupiu muno ingena kufikiria ana shuka dari gitu mama pero mati makira baga oro neli muigire alafu dari gitu higore nake era aje the next hour todo de tutalia nawe ugu ushiyarete wenga tigetioze kuginyi tubira shuka tukuone wagira roro uno akirendere tito ya tuko muthene iri kure tito ni huru muno kira ni tu ani hiyo hitie ciade orokuga tu tukuranaga thimu ikorwo ikindu private ikire private bugu atini yaku no riria andu mekurikania kana andu mekwendana ni kora hihi mundu ni arara mundu uri ungi ikare na thimu yakwa thimu yaku ndore kana na thimu ikahurwo we ukoya ati yaku ni ya mundu waku ucio ucukagiria maundu marĩkũ ngwenda kũigua woni waku kana hihi wanakagerera tukĩũhigania gũkũ sisi tunapenda sana igoti rĩaracũria rĩrĩ gũtirĩ cira rĩtaciraga rĩtirĩ jaji nĩ niĩ nawe mũthikĩrĩria ndĩtũkwaga jaji au sio malah matatu guru gimana tutto vida
Jomoanya Dhirana Bosco Kakemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nikuo mucie Inoro Shesheni hakuhe nawe. Pimple red alert? Wait, don't panic. Catch it. New Garnier 8-hour pimple patch. Download the app on the Glovo and get groceries.
kanyamo Inongana oru aromero lele Mungaikia kanyamo Kanano kanini kanano kanene Batano kanyamo Kanano kanini kanano kanene Batano kanyamo Kanakani kora kona kora kora Nako kora kora Kanakani kora kona kora kora Nako kora kora Yeni na chugero ngami Morega mole mua Kakama ya ihoya Na kakama ya mote Ai Kenya irobi Tutienda ngoma No toshoka geshagi Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Kikwenda geteo Yeni kigomo domokai Kikwenda geteo Atene chugero gami Morega mole mua Kakama ya ihoya Na kakama ya mote Ai Kenya irobi Tutienda ngoma No toshoka geshagi Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Kikwenda geteo Yeni kigomo domokai Kikwenda geteo All right, thank you. Okay. Aya, asante sana. Bakeda etikitie roge kareka. Akire zote ka ni mirongo ina. Shadia muthenya uke gwakwa. Shadia muthenya uke gwakwa. Choka njuge jeri no cia kuri utina bena gutere takaga. Alsio na berule mashidi 1 2 hapa. Mweke, salia muthenya
Saria muthenya ukengunia Wajiko wa sunset Mutheithi uyu Yendire mu Ugetigire Ewa kanitha na lenyina gakwaya Ingienda kuimbia Kayara kare Saria muthenya ukengunia Saria muthenya ukengunia Yeuke gwakwa ngwonie thiko ya mbau Thitima yakwa ndĩerũhagia mũndũ Gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba Saria mũthenya ũkengunia Saria mũthenya ũkengunia Saria muthenya Saria muthenya Yũka gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai wa kwĩrwo Over. Studio 56. Madebe. Saria muthenya Bas, thank you so much, Sharia Muthenya. Sharia Muthenya riboro wega muno. Tujire kanitha nya katu kidekane 14. Tukina dara titu ire ratutereba utuko wa umuthi uhoro wigie thimu. Ati thimu ni rakorwo githukia micii miingi muno makiria karehe ngarari karehe ngucanio karehe bara. Rigi karehe ndigano. Akirani atiriri weri. Yes. Ni kaundu karingi wanagerera. Ni kaundu kariko wanakigerera kegie thimu kana hihi ni bati gutigira mundu waku thimu. Kujidide mwega achani tafute hii sasa inasema saa hii kuikimbia. Bisa fikiri oni na kudina pera withana nawe tukaradia ikajira ayenje mu muna wakaria mu ico nigacera wakirita yeni agacera mara huke ico nigita umara mago ayenje mu how are you doing na kita wala mago tumaga musijini kitumaga mwe fio kitu moja The person you've called is not reachable. We will
Jambo. Ni wakwa ni mwega muno makiria. Ndari yitagwo Jomo wanya thira ku mitambo ya Ino FM. Ni kwi muno na ndira kuonete idio to githeri. Tukiruga thungura. Twina mai dota. No hiyo sasa. Yes. Wa mbere ri. Ire amugeithie muthikiriria. Muthikiriria Inoro FM wĩ mwega ndĩtagwo Kamaina wa Gatũndũ mũkũrũ-inĩ na niĩ ngĩcũngĩrĩria ndereti ĩyo rĩ nĩ no nĩ hata kaingĩ have followed the entire in most policies the practice capital ũkageria kuga atĩ na njĩra nguhĩ ndauga atĩrĩrĩ ũkoraga mũndũ ena thimũ no iria akũigĩire thimũ nĩ yathũkirie gĩko gĩakwa passport na njĩra ĩrĩkũ yathũkirie na njĩra ĩno yarĩ rĩ ndarĩ na mũndũ twacataga nake my job ũrĩa ndarutaga wĩra Gĩkomba rĩu ndarĩ mũndũ na twacataga mũno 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 hĩndĩ ĩyo mũgũcati ndeto ta irĩkũ no ndĩtaciarete hĩndĩ ĩyo ena mũtumia hĩndĩ nake koguo rĩu we nĩwe wamuonagia ndeto cia wendo na hĩndĩ ĩyo wĩna mũtumia nĩkĩndĩici ĩyo ya kuma na thati nĩ harĩ kamũrimũ kau ka ciothe no meci na rĩrĩa niĩ ndakinyĩtio rĩ ĩragwo lack of knowledge than night rĩu rĩrĩa ndakinyĩtio rĩ geria kwarĩrĩria ũndũ ũcio na gũkĩoneka nginya thikũ cia rĩngĩ tondũ rĩngĩ nĩ ndagĩtũmagĩrwo wendo tũtarĩ twega tũrĩa tũtagwo tũnunde niĩ akandũmĩra biũ nawe wakĩmũtũmĩra maũndũ moru mũno niĩ thimũ nyonaga rĩu nona Jesũ angĩtua o thimũ ya mũndũ na nĩ kũmaka angĩmaka tondũ no arigwo endwa aitũ maikaraga atĩa ciothe na mama Ngai no atũigĩrĩire wega kwarigana tondũ thimũ oko harĩ kĩndũ gĩthũkĩtie maũndũ macio maumaga thimũ mũndũ nĩoerwo ndũramenya mararia nao atĩ niĩ ndaranire na mĩciĩ ciakwa na onokorwo mũndũ akĩhotaga yani ũgĩcati na andũ tondũ ũmenye harĩa ũigĩte post ciaku ũngĩragwo people will make decisions based on their values always be happy or almost afraid about them koguo rĩu we nĩ kũrĩa wĩigĩte na gĩtĩo kĩrĩa wĩnete ũguo nĩguo ũgũtũma nginya mwendwa waku yani hĩndĩ ciothe agagũte na kana andũ matangĩaria icio thimũ mũndũ angĩneana thimũ ya harĩ mũndũ icenjania ũguo andũ nĩ kũmaka mangĩmaka tondũ mũndũ ũrahete gĩtĩo ũngĩmũima gĩtĩo mama Ngai nĩ atũigĩrĩire na nĩkũhũrĩra kawĩko gaku getagwo maheni ithirĩ tondũ andũ maikaraga na maheni gĩko-inĩ nĩ ũndũ wa thĩ maheni ithirĩ ithĩni ũkoĩ na nĩndakena mũno nĩ kwaria nawe andũ memenyerere rĩrĩa gũthiĩ kwaranĩria ei tũkorwo twĩ faithful thĩinĩ wa ũrũmwe wa andũ kũrĩa ndagĩka ya mũthia tũkĩrĩkĩrĩria acio haya basi halo Inoro halo rĩu nĩ ũndũ ũcio ũrĩa ndĩrawona rĩ ndawona ũcio na njĩra ĩngĩ tofauti sana toka wegega nĩ ũndũ rĩrĩ handũ harĩ andũ yang
andå aya angä no makorwo na maå ndå mwanya mwanya harä andå angä harä andå angä marä mindå haya rä ngä na rä ngä nä rutaga biacara na nä rikagä mbeca thimå-inä wä na hihi makithi maingä thimå-inä kana kä na rä ngä na rä ngä nä wathiä wakorwo nä kamå tino na kå u njai na mbeca irä thimå-inä na nä wagä te kuonia iakorwo nä namba mbeca ingä thimå-inä itingä gå teithia na kana ona korwo no gå thiä rathiä rä mbeca icio no ciå kä athiå koguo niä hakwa kuona atä rä rä nä gå kå na individual ndå korwo hå rutä na må ndå kä å mbe nä gå gå individual andå kå ringana å rä a mahana acio nä guo nä wakwa andå kå ringana na må ndå kä å mbe we kuä te atä how principled are you thimå ä no mä hå thagä ra yake na mä hå thagä ra na njä rä kå nä ya biacara kana nä ya å remi kana nä ya abu kurehe na ningä no thä na hugu one ningä nä wagä a gathä na ndä wona kanwera andå aku pini ciaku reskiva kä må na waga kä ndå rera må ndå waku atä pini koragwo ä 0 inya ningä wona gathä na na hugu na batara gå ka å kå honokia wena mbeca thimå-inä akä gå thå ka ndå akä hota nginya gå kä yaria mbeca ciä thimå-inä halo ino halo jambo aje oi ule mwayo Kami bilang rumah dia lah. Yes. Lama kerja tu dia kata motor dia dia lah. Hali ada dia kutu gua nak apa itu? Ada ule kira daerah sini. Yes. Ini modal lah sekarang lemah berapa ni macam kiri buat timu. Turun ke wali. Betul. Tadi dia marah dia nak bodoh kiri. Nake adia gitu para oleh musim berarti dia mati ama itu peranan yang kita kilo itu. Iya. Cuma dia ngambil kita musim dia dia itu kan dia itu ada musim dia ada tu ini. Kita dia adia gitu apa? Adia apa? Nake my brother tabali letter satu dua hari lagi ada kerja arah itu. Ayo mari. Atau kembali mutia dia kreatif. Aji juga tu terus logo dia tidak. Maka pasti akan mai kerana nak kena orang dia tu. Karena si manusia tu tak kena jadi modal lain jadi dia. Ia dah wasa itu turun betul dia modal semua baik. Dia ada orang yang bertobat turun. That is true. Dia itare hoy dia bertomat turun na motor dia buat meter. Itu buat macam mana orang wajib beri. Asante my brother. Thank you, Daddy. Short ni mimi. Ya, kan itu kira kan biro kita mau jadi moda kira waktu tempo. Maitho
kumbuka ingetoraga thiaga na ndinoge kuthie njaga umbele nitoria ndaiguire warabu na kanua gaku kainyoco kageria nginya ndwakũrũ warumire kethini kwera kĩrĩra orondagia na mathagu hote kumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa manjĩra gĩathio na ndeinya maita maigana ngũkanĩtie icera rĩa ũtukũ maigana ũkaga we mũreu na ngakira wanyitirwo mũkĩnyua na kabio ngĩũka gũkũruta arata kuma njĩra gĩatendeke rimũ tondũ kuona tara itherũ tarora mĩatũka ici nacio nĩ ndangari cioire mũciĩ ciana nacio igakũremwo na kũruta kĩmira andũ a itũũra matuonaga makaira ngoro orondagia na mathagu hote kumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kuma njĩra gĩathio na ndeinya kumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata iraga tiona dehinya. Thank you, asante sana Galoshia mwanya kariwe mungu kutoka Timpa ati alitaja boasha n'inyanya kandi tugenda gikaha orobirogo 3 na 5 tukisonga naye tamati eje moja dilala mabosco mako haha tukisonga nayo vilivyo au sio? Mimi nafurahia tena sana foini tuigue woni waku riu kwiriria foini tuigue woni waku Jomo wa Nyathira nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Haya basi tukisonga nayo vilivyo thimũ ciakwa ciothe ikĩrĩ woni waku wĩgiĩ atĩ ndeto ĩno mũndũ nĩ gũtigĩrwo ũrĩa ũngĩ thimũ-rĩ ũkuona atĩa? We no wende gũtigĩrwo ene tũthanie ũguo no wende gũtigĩrwo ya mũndũ waku
Tiru ni ko bichokora kidogo na udhi ni wale mararagia nao. No idea kuichokoro. Iroro haya wewe umekoragia nao. Haya. Alina. Jambo. Alo. Hey. Tomanya jawe mwagaro. Ndimwega muno mami witu. Hey. Yedi. Yedi mone dati yetire he kondo dato mire biai. Hey. Naleta tire kumenana na doikida tumeje mama bitano. Yes. Ndahora thimũ ngĩigua thimũ nĩ yahorio kumbe thimũ ĩna mũtumia na ciana ciake. Ngĩgacoka kũmenya niĩ ndorĩtie andũ aingĩ ngahũra kuona ngauga mama nĩkĩ kaĩ mama thimũ nĩkĩ ekire kaĩ arwarire ka nĩkĩ tondĩra ũyũ tondĩra ki ũyũ atĩ tondĩra ũyũ Ningambia ndatũma nĩgetha menye cia kana ciakinya ndahũrire ngĩigua thimũ nĩ yahorio. Yesu. Na ninire ciumia igĩrĩ ngĩkamenya mbia icio kana mama nĩ acionire. Rĩu ndahũra rĩngĩ mama anjĩrire mbeca nĩ ndacionire no thimũ yarĩ na mũtumia na ciana. Rĩu niĩ ngĩtigĩra thimũ. Kiona no haraganie musikiti. Thank you. Onye ndiakĩmenyaga nĩ marahũthĩra thimũ yake na ciana. Yes. Alo. Thank you mama yangu. Korotonga nĩ gũkĩra ingĩrĩ gĩtonga, korotonga nĩ gwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racoria na Jomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM. No wamenya. Niĩ njĩtagwo wa Masaria na ndĩrathikĩrĩria show ya Racoria na Jomo ya Nyathĩra. Sheli Fraser sana. Halo Inoro. Jambo. Halo. Alo. Hey. Oyo. Kilo ya da kwesiye tele kiyere yetele. Ya kadora ke kira kana. Hedi go kire mami. Kodo ke hora gadi kwesa bakwe ni mutiya. Amuru wa mai. Yeah. Nĩngauga thimũ no wabici nene ndakia mũgũnda na ĩkagũra no ĩtũme bũrũri ũthire biũ wakane mwaki. Ndakwĩra. Ĩni na ihiko itire. That's very bad. Ĩtigatuĩke private mũno mũndũ nĩ yani ĩbarantwo kĩũndũ kĩho. Ĩni na pili tige kũhithwo mũno tondũ mũndũ nĩ arwaraga akaremwo nginya nĩ kwaria na mbeca ithimũ ici. Na ndangĩteithĩka tondũ ndũkĩhete mũndũ. Ĩni. Thank you. Mahinda mega Jomo. Thank you mama yangu. Ĩni. Haya. Asante. Haya kudu anakiabu kware mutumia wakaga nyumba igithorogio neki undu ciake ni aya keura agĩkũinanie Jambu kware mutumia akaga nyumba igĩtharagio akaga nyumba igĩtharagio tondũ ciana ciake irio mũtitũ. Jambu kware mutumia akaga nyumba igĩtharagio akaga nyumba igĩtharagio tondũ ciana ciake irio mũtitũ.
kĩarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndakũmaga mwana wakwa gwa tũcambũya kario kĩarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwa tũcambũya kamoyo kangu ku ningona mwisho wa majeneti jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio Tondo ciana ciakaire mũtitũ jambu kware mũtumia akaga nyũmba igĩtharagio tondo ciana ciakaire mũtitũ Charia itomeruta igongona natumio kombo-inĩ wa Nyakeru wĩyathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame charia itomeruta igongona natumio kombo-inĩ wa Nyakeru More natural and more flexible than typing. He said he's voice pilled, and I can see why. Ona nikiulio nidakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tukiarangia nawe tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ikĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuona gwa gũkũ okerera ingĩkũmisi ndingĩaria kanenda kuma njereno na wendo waihera toxic love nĩndairwo mũhuhu kuma kwanywĩra-inĩ atĩ waigĩire kĩtandĩ kĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwega erirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua takũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love
wathiraga tutone twaku unyitite guoko tugitwa matua moru ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takumisimuno Otahuthira meciria makauga nyume njereno ya wendo waiherai Toxic love Nikio mbuga wendo ũcio wendo waihera Imwe twĩnawe nĩndakenaga akonaga taitaga rĩrĩa rĩngĩ twĩnawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waiherai Toxic love ikĩhatĩka mũmbunge ĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanĩra njũĩ karĩrĩta ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisipikialia, talenta kumajereno, talenta waiherai Toxic love Toxic Love Rebora Sameido Vega ni kumi ni kata siya hata vega da keda Santa vega keda kumi ne tuti mabame wa tuti matoto musio musio de kilio ne kujeni tubonge bonge tana indi kilia taparito ya omori ate torania mutkumandia vega tavega nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira ate thimo ni we ni gutigĩra mũndũ waku thimũ kana we ni roraga thimũ ya mũndũ waku rĩrĩa warorire gwathire atia no wende yaku ĩrorwo mambo namna hiyo au sio atari sana huko we don't judge tabarĩra ya Racuria we don't judge we listen we don't judge tutogera mũndũ matua tera ima nĩgetha mũndũ agĩkĩgĩthũ gĩtagwo gũthoma na rũgano rwaku yes hai Jomo usi ni maura kuma mwena ni maura nikiwa mkutano Eldama Ravin Baringo unasema mtu anafaa kupatia bibi yake juu ataweza kujeka uwezi gojea hata kidogo haya sawa basi Jomo dhimu tuike tuike gatei Jomo tuikite gatei dhimu ituikite gatei kamishi takaribu kimurikiu asali mungu tudi bahati kimuna aha kwaba kihiko muthigi-inĩ wa kwĩhithanĩra ona kana maheni Jomo kwamba kĩhiko mũthingi-inĩ wa kwĩhithanĩra kana maheni
Jomo, ni hatari tena sana. Sawa, na hiyo itakuletea shida baadaye. Basi haya, jawe mtetezi kilimo na jawe mtetezi ndio unajua wake huyo. Ndio mtu Tom Kang'ethe. Tom Kang'ethe ni rafiki yangu tena sana, kile kule Mwena Siara. Kwa Siara Tom Kang'ethe. Mimi na ndugu tena kile Kenya, ndio idiri hado drage kwa miti kidogo. Ni rafiki mzuri, rafiki mwema. Udo kahema ya makariri akili moyo. Mudu ekabega. Kero ni ekabega. Shuka Mungu Baba. Bas. Alinor. Hello. Jambo. Jambo. Kala tena di. Hello. Olia ready yako ile tukigua na ako ile ready zingeta kuigua na hata kidogo ndio tu feedback. Asante sana. Wala kama wala kiroa leo kwa alikuwa ndio ingilisi ya tore ki tasikia mzuri. Leo kwa bus. Newehia wakwa Gai nenianiga sokere Wadhani angĩũkata rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka kĩndũ ĩtandatũ tarutĩire Ngai kanyamũ gũkũ nĩ gũkoni Mwathani nyingĩraga nyũmba ya Ngai ngahoya na ngaheo mbia handũ mbeca imwe nganyua uga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere Unini wakwa wanyonirie tie ngiterĩa ya kanitha handũ nĩingĩahotheire Ngai nĩniĩ ndanyamaririe Ngai mitha ya Sunday gũkĩhothwo ndecũngithirie ndikahothe mbeca iria ingĩahotheire Ngai ndekĩrĩirwo mũcere igĩthiĩ kuga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndagwa na nduthi ngiri magana matandatũ ndiahothire ona kĩng'ori ndonire ndĩ mũjanja mũno anania marĩ na mũka nao makonire Mwathani mechirĩtie ndoĩ gũtara Kĩmanina na gĩkuũ kuga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere
Drowning in papers? Racing against deadlines? Spending weeks with little progress? Meet Boreum.
So thank you. Fadhambuyu no yokuine ile duhari wedi wakwa ajiari wokorokocho. Good one. Tukiingia wega idha keda. Tukieleka ni 3. Tuidari. Nikule. Bali sawa. Korotonga negukira ingire gitonga korotonga negwituma ingire ndatonga nie njitagwo Mike Mogera na ndirathikiriria show ya Racoria na Njomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM. No wamenya nie njitagwo wa Masaria na ndirathikiriria show ya Racoria na Njomo ya Nyathira. Nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racoria na Njomo wa Nyathira. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Idonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kino na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe
migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku, bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka, bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Mahujaji wa imani pamoja katika sala tumukumia Yesu Kristo neno wa Yesu roka na jira ya Maria gedia mwihoko hamwe mwahoya ine. Thank you so much, asante sana lemeda nyimbo cia Gatoreki ina mwagi jogo, asante sana agedia Suria akora wetu Asen ana njaki mkasuru kichaji wenda chabudo ro kibagaitie agija idale. Thank you so much good one. Bas idale ile ito
na nani? Nauliza simu ni ya nani? Na imepigwa na nani? Baba watoto tulia nikuambie, haki simu imepigwa na mama mwingine wa kikundi chetu. Na kama ni ya mama, mbona unaenda faragani ukaipokee? Teknolojia hii, teknolojia ya simu, japokuwa imefanya mambo mengi kuwa shwari, ina walakini. Teknolojia hii, teknolojia ya simu, japokuwa imefanya mambo mengi kuwa shwari, imeleta utata. Vijana kanisani ni simu tu, ni simu tu, mahubiri yanawapita ni simu tu, ni simu tu, tofauti za nyumbani ni simu tu, ni simu tu, ndoa nyingi zinavunjika ni simu tu, ni simu tu. Mungu Baba, Mwana na Roho, tazama watoto wako twapoteza njia. Kwa fadhili zako Baba, tufungue macho yetu tukugeukie. Mungu Baba, Mwana na Roho, tazama watoto wako twapoteza njia. Kwa fadhili zako Baba, tufungue macho yetu tukugeukie. Simu ni ya nani? Na imepigwa na nani? Niambie, simu ni ya nani? Na imepigwa na nani? Mama watoto tulia nikuambie, haki simu imepigwa na muda mwingine tunafanya kazi naye. Na kama ni ya muda, mbona unasonga mbali na mimi ukaichukue? Teknolojia hii, teknolojia ya simu, japokuwa imefanya mambo mengi kuwa shwari, ina walakini. Teknolojia hii, teknolojia ya simu, japokuwa imefanya mambo mengi kuwa shwari, imeleta utata. Vijana kanisani ni simu tu, ni simu tu, mahubiri yanawapita ni simu tu, ni simu tu, tofauti za nyumbani ni simu tu, ni simu tu, ndoa nyingi zinavunjika ni simu tu, ni simu tu. Mungu Baba, Mwana na Roho, tazama watoto wako twapoteza njia. Kwa fadhili zako Baba, tufungue macho yetu tukugeukie. Mungu Baba, Mwana na Roho, tazama watoto wako twapoteza njia. Kwa fadhili zako Baba, tufungue macho yetu tukugeukie. Simu ni ya nani? Sema, simu ni ya nani? Simu ni ya nani? Haki ndani, haki, by the way mom, simu imepigwa na msichana classmate wangu. Kama ni ya msichana, mbona unaenda mbali na sisi ukaipokee? Teknolojia hii, teknolojia ya simu, japokuwa imefanya mambo mengi kuwa shwari, ina walakini. Teknolojia hii, teknolojia ya simu, japokuwa imefanya mambo mengi kuwa shwari, imeleta utata. Vijana kanisani ni simu tu, ni simu tu, mahubiri yanawapita ni simu tu, ni simu tu, tofauti za nyumbani ni simu tu, ni simu tu, ndoa nyingi zinavunjika ni simu tu, ni simu tu. Mungu Baba, Mwana na Roho, tazama watoto wako twapoteza njia. Kwa fadhili zako Baba, tufungue macho yetu tukugeukie. Mungu Baba, Mwana na Roho, tazama
katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Je, Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Nishati huibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana, na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Nishati uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana, na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Imefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu
ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu, ametandaza neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele yetu, ametandaza neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Maundu maria wikaga ni manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Ndatũũraga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga getha mbeciro wamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara
oneo yaliotira yaku cio iria ndatuire toetu ngaganayo ngaga mwĩhoko noreirwo kĩgongona-inĩ oneo yaliotira yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukanio gĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iũgeragwo gĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete wĩyoneire na maitho makwa ũguo nĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũmbe ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ naoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire toetu ngaganayo ngaga mwĩhoko noreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukanio gĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iũgeragwo gĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete wĩyoneire na maitho makwa ũguo nĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ
ndũgetarĩrĩka wĩ mũnene wa ita Jehova ndũgetarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũgetarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Monster Math. Thank you so much. Good one. Alisemwangi Jehova ni galitori yaku na tukinyeria mega keda itukitinde gika ni mirongo itatu na inyanya ukona kuchagurite kama kawaida jishini yaku ina mushi wotu inotana inoro FM jitago jumwanya dira dilo tagaja hata dite kataya turete kunikiria lito idha lito aria gatatu ndotikire idha lito ya modia haya dilo tagaja kani komina chiga ni mirongo iri na igiri ya ine dinanyita raki kwa kira dinanyita a message yako lang jomo teusuga pole kazi gadi mai kazi mwana kikanyigi from 300 mara moja from 100 timao la ikipia haija moto ni dano darumoru cheza mimi ya nani afale kuzia osio kitikana ko shuga todo wewe au tibitania vega tawega alino yari ile mara hore ya mara kule mwitu no kama nukuma kirere jara hore password Dr. James Muligi wa Kangara PGW no mutia wa Kerusi Rwega yes muthenya wa umuthi kuo tukagukirutithio ni ndungata ya Ngai ria Tendi Muti wa Muligi to turagieterera na no twikira twathambia muci ucio gari gini gari akumeria ya ngwaba mkwara gukena mundu gwitwo Maina na Michael Njogu na Njogu wake gogo-inĩ ndakae kũriganĩra Macharia Mũkũyũ nĩ akĩrĩte gwa kahinda oro nake mũndũ ũgwĩtwo Njoroge akĩhinyio nĩ egũtwĩra Macharia ũrĩa ahana Ike Mwangi Njogo mũgo wa Kidani na mama Neria cie harĩa Koinde na Jennifer Marĩira mwarimũ Njagoni na Njũgũna wa Reco mũndũ ũgwĩtwo Acai wa Marigiti na Maina wa Magũrũ ila Gacari wa Magogo na Mzee Mwangi Mzee J.N.Nege na Beni Jesu Mwangi Medicine arahuke na Jackasega arahuke ila Gacari ndamũtari Magogo na Amĩrĩ wa Mũrũngarũ na ya papa ya kũrĩa Mũrũngarũ othe kinya wa Matũngũrũ menyo Njoro na Furaji wa Rũcũngũ ai othe merage ndĩmendete mũno na ũrĩa wariganĩra arĩ o ngoro-inĩ Everendi witũ etagwo John Kĩrĩka na mũndũ ũgwĩtwo Efredi Nderi Karũri akanitha witũ wa ICK Mũtũngũrũ Kagera Paris na kanitha witũ marahũki othe ndĩmere nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make ona kahinda mwana witũ tũhũrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo mawĩko make Ngai tondũ nĩ manene atũhete mbura twatũĩte tũhoete nĩ kwaga mbura na nĩ atũhete githĩ tiguo nawe ũthiĩ ũgeithanie kwanyu na ndũkariganĩrwo ndwaigua ingĩtigĩra kũriganĩrwo ĩni asante thank you akamana wa Kirere mamkitu simundu ale mashabiki matakomaga akuma au gatene ena nyite na sana akorago ena list ya andu ake wega mutu we nariganagirwo thank you so much hey Jomo dadi wala ukwega muno baba itu Njoroge wake wio ndakuigua baba itu ina ge akamano pole nzeigwa ona nzeigwa mu gara muhinga muno muthe sawa menya kugwa wega ejire mwagwa jo kono Macharia Mũkũri mokire na mundu gwitwo wa kumenya Mwagitha wana mundu gwitwo Ngigwa Corai yes Wajeni wa Gĩthĩga na mundu gwitwo Tito wa Cai
Ulugu tu ida gacheri waru magogo na mundu wetu thiru wa engineer na wanyoke makanika na ndenda ni na mere wa mugarure. Yes. Ona mere wa kanyanjara na ke okire. Ushwali muru na chushwa kule ya umonja. Na mundu wetu mwagidawa. Mukristo original ona ke okire. Na mundu wetu luzo watu ane kumuigwite hau na mundu wetu gichokere hau gya kajari. Yes. Mutumia yake anuruzu wajira. Wajema githokwa le gukuya na mutumia yake mere wa mpui. Ale wajoyi wa nyingi ale hale muthu wa ini mai na mutumia yake nyina nyingi. Aro ni wa gicohi cia banyari gukunyeri town. Yes. Akageitheke muno na muraga ageitheke muno na mai na muiru ugwitwo nyina kabuku. Na hale mundu ugwitwo wacira wa Njoroge. Na mwangu wa Njoroge mai ha Kigogo-ini na wanjoyi wa Kigogo-ini. Mayani kere okura nyama mithiri. Yes. Ona kegeitheke muno tagwo mangitua ngari wa thenya. Mugo wa Bidan. Na mundu ugwitwo J.M. Menge totally moro. Othe nĩ magiũkire nĩ mokire na arĩa angĩ mangĩriganĩra rĩ. Yes. Othe mageithĩke tũrĩ hamwe mũno mũno. Jomo na ũngeithirie athuri arĩa akwa ĩ. Arĩa kũrĩa CMA ya Catholic Church Karũga Nduberi. Ũmũthĩ ti ithuĩ tũragĩtongoria. Kuona ithuĩ na ithuĩ ũguo. Ĩ ti ithuĩ tũratongoria ũguo nĩ kiumia ti gitũ. Kiumia kĩa mbere kĩa mweri. Ĩ nĩ athuri othe maratongoria CMA kũndũ guothe. Exactly. Na makĩgĩe mahinda mega athuri aku. Asante. Akwo kwenda nĩ mere atĩa? Mere Ngai amende. Na no tu ihinda rĩakinya no twĩcemania. Ona o mere Ngai amende ĩndĩ nawe nyerekia na ũhũrĩre rũmwe rwa inyerekia ũkĩrĩkia hau. Safi. Gĩa mahinda mega mũndũ wakwa. Asante wega. Haya, thank you. Wakerio, ni rafiki yangu tena sana. Nyinyi wote ni marafiki. Mbele mwe rata kwenye wame. Aina. Jambo. Hey. Hello Inolo. Hey. Ole jabe kigani tawo John Gitau. John Gitau, thank you so much. Karibu sana. Twende tiageni. Kumakanyagi ya Daragwa. Daragwa motukeria ki? Goko do bura nene. Bura yure te bura toda bura kirani. Ni tono de ya de kipu gani. Yey. Ima okay, wapende ile listen na. Asante, karibu sana. Asante. Asante sana. Thank you. Ile dayo nyerekia thikũ ya mĩrongo ĩna cia wĩnyerekia citagwo lenta ndogothe akanda wa Catholic tu. Hello, jambo. Jambo. Salama sana. Salama sana baba yangu. Yaga teri kuma na magoka na ngo. Wewe kuigua kakena? Yakigua mimi unatoa kwa kutoa kama nodi. Ndio naijua. Hata wewe naijua wewe. Ni muhanu ni kihoma. Araina hama ndio sawa. Yes. Ayaja hama mudoto na kanyana watu doro waje. Oni githenya ama wakaratu. Itegethina na pikakere. Kwa wabidan. Ndio kwa kwanya ndapo kwa kutia muzino hata wa kwanza kama na joga munga tu. Asante. Mwagida hawa dakika mwashibua. Yes. Eda ina zaru. Amuza makaandika. Eda kashia amani na moto weta ya papa. Tuma mudo na amiru wa muruga. Asa naje ni akana amatokuru. Utawataru bona moto weta afaza malimali. Kawa andoko. Ajeni wa ngejera mtemo kidogo. Tegina tena na jemege na twasho na mali. Thank you. All the material to I get the bonus. Asante. Sana. Uera mudara. Yes.
ceceni hakuhĩ nawe.
right, thank you so much. Reburu gutitio. Ni wakamano wakirere no gutitire buru. Agwe kanu akigwa ya goro na rio de matakalu titie ramukinyira ya muro Paul Waiganjo. Thank you so much. Good. Ni dale akora hona no bereda ya le tukotkiru geitha ni getha twikiri dale rigi. Ida ni yakuberia kundu guku ni getha ndungata Ngai agiuka alikora kundu gutheruni. Utarete ni getha okay atuhe kigo kia Ngai. Tuterefe. Halo Inor. Halo. Jambo. Oye, kono to guitaretie. Nani gakenama. Njara hurere fareti mureiti wa JCM Nyeri. Yes. Na wa Joshua kigogo yite so Nyeri. Na mama Sara. Yes. Itura ria gakumukuru wa Nyeri. Ahita mega. Odo mwana ya mamu itu. Thank you muno. Thank you. Woni waku. Aya basi nituma na dada titu ya tuko wao mothe tuma dada titu ya tuko wao mothe. Ni hida ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Aya ni basi woni wa Jomo. Uri utagenda gwiko na ndugeke mundu ahikoro fiu ni uramenya he maundu ureka na thimu yaku cia kumenya thimu ya mundu na ni gitunguru we wita mutumia gitunguru kithali we thimu-ini yo ukuona we nawe uragerera kana ureka maundu morabu na maundu mawaganu na maundu remi thimu yaku igakorwo no uragitiga maundu hau menyerera ngoro yo cio mwitagwo nake wita muthuka na mutumia menyerera ngoro yake rika kubuka abukia ngoro cio yaku no igathũkio vile cio yo wacho eci ila ikomisia kirongo gicokereria kugeria kurudia Rashuria, Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Korotonga negukira ingire gitonga, korotonga negwituma ingire ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mugera na ndĩrathikĩrĩria show ya Rashuria na Jomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. No wamenya. Niĩ njĩtagwo wa Masaria na ndĩrathikĩrĩria show ya Rashuria na Jomo wa Nyathira.
ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage oe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyage rĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe heaga, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Baba, tondũ yonjekaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, na ũkanyenda hingo ciothe ona rĩrĩa ndamenwo na rĩrĩa ndanyararũka ũnyendaga hingo ciothe, nĩkĩo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, kwĩndĩngenagio nĩ maũndũ maingĩ, no nĩngwenda ũmenyage, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩwĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa rĩmwe nĩngĩmetarĩ nyama irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga oi maĩ marĩa maĩ ma gwĩthamba maĩ ma kũruga maĩ ma kũhũra nguo maĩ ma gũkũria irio maĩ maku nĩ maingĩ maĩ marĩa nyuaga ona nguo rĩmwe nĩ cia mũtumba rĩmwe nĩ ndarũkue no ndithiaga ũguo itarĩ nguo ciothe ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo na nĩwe waheire nĩwe ũngĩndagia muoyo na muoyo nĩwe wewe muoyo nĩkĩo ũheaga muoyo ona rĩa kuo na rĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩwe ũmaheaga muoyo muoyo naguo nĩwe waheire angĩkorwo wĩ muoyo mũndũ kaba we wĩ muoyo Biblia yugaga kaba nguie muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia tiara mwenjũkĩragia tiara mwĩhega tirio cihega muoyo naguo nĩwe waheire ndaririkana rĩrĩa ndarĩ mũrũaru ngakoma
ndereba kũhota ti ndereba mũhiũ rĩrĩa tũkuĩte na ngari nĩwe ũgiragia tũkue moyo naguo nĩwe wahei nĩwe ũngĩtagia kue papa ũngĩthengia hinya waku ndingĩkara kamwe we mũthenya ona ũtukũ ũire mũtukũ njiguaga guoya rĩ mũtukũ no gũkoma ngomaga ndimenyaga ndĩkũ we mũthenya ona ũtukũ andũ manakoma na angĩ mangĩmoraga angĩ manakoma na angĩ mangĩmaita ũtukũ we mũthenya ona ũtukũ nĩwe kĩragia we mũthenya ona ũtukũ nĩwe ũtagia ũngĩthengia hinya waku ndingĩkara kamwe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndahoya tũmage wende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndahoya tũmage wende mũno na ngũiguage wende mũno nĩguo gũkwenda wende mũno na ngũiguage ndĩma ndĩkũiguaga ũye ndeithia mũno ngũiguage wende mũno na ngũiguage. Thank you. Asante sana Kamau Karongo. Ayayayaya, tamu sio yateleza vilivyo. Rotu kinyine gana ikomi tukitidai kana ikomi ne muidhari ni idhari kora horana. Idhari agotheria kundu guku. Atara mathato maiginani ji mashabiki ni aige orokuga tu. Kwa kahinda kanene please. Ndera kuyathimo back to back. Chukua simu zako mingi au sio ndio hata usikie mzuri. Hello Inoro. Jambo, good morning. Jambo Wanyavira. Oyo ni Jana tomo yuda wakubwa subukia. mara horera di Gara hora wakazaliwa magogo. Wakamano wa kirere. Gaya mengi. Wagizo. Thank you. Asante baba yangu. Yes. Begi mwagi medicine mtarajiwa all the best. Tama. Yateleza. Yasikia mzuri. Hello Inoro. Morning Bwana Jomo. Good morning. Oima Jomo acha hiyo. Ndio tete baba wito. Yes, niambie baba yangu. Oye tawo nduru anjo kuma mwana kirogo yai. Thank you. Ne matu kwa ngere kiri mwele kaya kwa tono mwende kwa niangare na bahati. Nice, mjaribu hiyo. Ure. Tukore ke arante kumadaya kwa ngema la Amerika mahalo nyambuni na mondo wetu. A Cristiano akavumbuka bere church. Thank you. Na pole sana kule familia ndani Academy jagere no ndawo tuna manda mwaka na mungu tukoro gakubuke boke gakaruri poleni sana ngaya mahinya na omereru negua era mawote gotoria
maundu mara maragutikira siku ici no nyende ungivote kwa maundu uri mbwete utana wa Ngai utana wa Ngai asante ura wa kamano wa kirere njogoro mutetesi mwangijo wa mamuko mundu wetu mbwe studio mugondo wa kunga na wa kanyora asante sana acio nä andå ningä magena muthenya mwega na marakinya kĩega na wakiumĩra rĩ ũmwe nĩ gũtongorio nĩ Ngai maũndũ marĩa mothe ũgwĩka rũkĩhũre rwĩmbo rũu please nĩgetha karĩmi njage aborere ngoro rwĩmbo rwĩtagwo ũtana wa Ngai rwacamikie kwagĩra igũthakara mĩtugo nĩwe ũngĩragia Alainor jambo hey yeah ate what tibi wanomo angĩkorwo wĩ muoyo wakaira mũndũ gũtũcemke wawe wĩ muoyo thank you Alainor good morning hello Joma jambo kwega mũno nĩ gĩthenya kuma irũtiti mboro wa Jomo kwerwo atĩa dadi witũ gũtirĩ na ũndũ ndũkĩrĩ ũkuo wega Jomo nĩ mũrathime nginya ngamaka nĩ wega mũno tũtwaranĩte nawe na ithuĩ yes gũkoma gũtirĩ kuma thaa irio tonyire tũgĩthiĩte wega na nĩ tũtwarĩte wega njarahũre ithe wa Njeri wa Oromagogo na jeci ya papa yeye mege mũrima totarĩ yes Ito wa jaye marigiti mukera wa kihoto na wa burajo wa mari itawa darubo na theuri wa injinia ate ni githu itura ria moro thank you othe na wa kamano na wa joi wa kigogo inire magie na mahinda mega Jomo no githie ri Ngai agĩgũtongorie na kũrĩa gũthiĩ kanitha mageithio mene no mageithio nĩ John gĩthenya kuma irũti thank you baba yo thank you mũno niwe waheire niwe ũngĩragia haleluya ateleza hii ndigetindaga kamwe wawa thank you Michael Jogu akibirigu Njamo tarbubura igihite ithiete mayurite yarora ceni na githenya wa hilti itawa tarbo bas Alainor Jomo jambo baba yo toa sana oh padre mama do papegiri thank you afuraje dawa mkao kawe de marapo asante do ne damo hizo ahora tutachedara yes ahora que tawar magogo ahora mse kama kula kabali matatu mwele ara hoke okay hore ile Paul me damo kula subukia na divini kaba ahora hore mazita inzome na bene kula kraga de Kikuyu ahora que jeshi la papa mukera wake hotoka bali na pitanga nga ekura na shijoro thank you daddy ore mao kana ukire na kurongi di kanizare yes tumaga ingia mono zima ni dio ro ma uko kikope ngiri sentita magedirie mono kuno meretu medete mono kideki mono thank you hadi mahora hadi muruko lumi de hato tite samaniari ugaga imagine mudu sio hanate mudu sio ma imagine kana mudu mora ihu ore abo wele tu ni mora ihu mora di imagine ga Alainor oenie wewe wakinya donyo jero asa manya no idaka chairman how are you doing boda donyo jero thank you
Ndi na ni twalithĩtie wega. Kiugo kĩna. Nja mendera ni wa mĩkũngi. Ndĩna nini kwenda. Wagateri wa Magogo. Ũcio nĩ kwenda. Agĩthenya wa Irotiri. Asante. Amenyaga ithaka cia manini wao. Okay. No mũrajia witũ nĩ kũrĩ Gĩthenya. Na ũrĩrĩ njiguo kĩna ngobu nĩ kũrĩ andũ ao. Tokorwo hihi. Thengiũ mũno na mũndũ wĩtwo Wanyũika makanika. Yes. Ekũrĩa kwa haraka. Mũndũ wĩtwo wa Kamano. Andũ wa Sogo-inĩ rĩ. No thithia na mbere kũmwĩra pole. Cia manini no nginya ndĩmwĩre pole. Asante. Thengiũ mũno na mũthenya mwega na ihinda rĩega. Mĩrũ wa mũrũnga rũkĩre. Thengiũ mũno. Biblia yugaga kurete dede wa mkungi ahitika kuria kwa timu Rashuria. It's my brother by the way. Jamaa wa nguvu ule dede wa mkungi ule. Na kusuma mtambo majina ya katakatini timu Raihu na timu Kuhi. Naona mwarari ule timu toke. Hii wewe imagine kaja moiga na hatu. Kimugabo kirito kugatu. Basi tiritakaja aja mekuthakire rũgũtĩtie nĩgetha tukoni na tukiuma no nyendete mũno kũhingia mathirĩri raku mahana thirĩ wa mũndũ wa njĩra ndĩmwĩtere andũ mũthakire Jomo hakĩra he kahinda rĩngĩ thank you ndakuchezea etio Tana wa Ngai Rosa Mikei Mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre
turo wĩtagwo mũrathime coki na mata mũioreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya coki na mata mũioreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Korotonga nĩ gũkĩra ingĩrĩ gĩtonga Korotonga nĩ gwĩtũma ingĩrĩ ndatonga Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM.
Tia na mundu Totsoya ina mundo Makuhireria na makemenya Makegera Romera Samaria Ogamukeraine Nikirie gukua Romera Samaria Adware mukawaine Onyeguraro Samaria, Areduya, Mundo Menaine Mundo, Yesiragia, Noha David, Anea Hondo, Kibie, Akinjoha, Ironda Shiapo, Akendo Aramoka Waine, Agadana, Yagenai, Iriniago Kakorea, Emzera, Taidia, Namwe Okomunende. Toya kinya ihidaria Odembaga gutirika Kuhoera Gaiwa iguru Kanare kyoveneke Agatoma Uteidio wagu Hawukuru manete Romera Samaria Okehamukeraine Nigirie gukua Samaria, Adware mukawaine, Onyeguraro. Johanna Wadositana Kina, Signone Tagane Tare Ina, Tigo Godan Iketo Ina, Nego Godai the Wana Ina. Johanna Wadositana Kina, Signone Tagane Tare Ina, Tigo Godan Iketo Ina, Nego Godai the Wana Ina. Romera, Samaria, Okehamukeraine, Nigirie gukua. Romera, Samaria, Adware mukawaine, Onyeguraro. Thank you. Aya, good one, asante sana. Thank you. Tutirikane mirongo itatu na ithatu iraria kwara hona nawe gatawe gatugitharagia kundu guku ni gatha ndigate ngai ndiramenya ejira nani agitigiti ndeka unyihiire ndeka 15 ndona nigicokeria okuria gwitu nduberi kama ningia kabisa yarira mundu ugwitwo mzee John Rongu Rafael Kingori asante sana, bless you so much. Nawapenda tena sana. Ndio kanina mudu anakata kene wale tunaoidia ongoni. Lazima tuombe ili gaitu ndani. Ya kana tutabagita pale na tena sio sababu na hiyo na mea yote. Jambo la karibu na jambo. Mande tuha mande tunajua wa masharia linatolea ya kuihuria kama kawaida kama dawa tusonga nayo vilivyo au kuku haya
Alinoro kisha kapotea ila kachema boda wado njero da kuna horo liginya kwa kile kitu elemeli kuna ukikite au kwa tu ipa kwa wewe ni wa maana, wewe ni wa nguvu. Haya kiswakilia bye au sio? Dinaje sawa sawa. Bwana John Praise kiswakilia bye.
Derere ko kandire
Bas uri kwigugo kamenya ati rutagaja ithaa ritũ rĩa kuma karani rĩa kinya ithaa rĩakwa niĩ nawe tũtigane gũtigĩra moko-inĩ kana gũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ twĩrane bye bye. I know, bye bye. Jambo. Yule sana bwana asifiwe. Asante sana baba yangu. Mukumia Yesu Kristo. Tumukumia hĩndĩ ciothe nene wa Yesu uroka ũke na njĩra ya magega. Tuolete ina za kuri igana rimwe muhari wa mwekinya wa ithatũ rĩu. Yey. Amenerera Jehova mukenete. Nĩguo. Niwe watũmbire na ithuĩ tũrĩake kwĩrĩithĩria. One. Reke tũcokerie Ngai ngatho. Twende nayo. Ithe witũ mwega, we ũrĩ ithe watũ mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Mũthenya ũyũ ithe witũ wa igũrũ twawona ũtarĩ wotĩkani watũma tũwone na ndũrĩ woka na tũtirĩ twawona rĩngĩ Baba. Amũkĩra ngatho citũ kuma ngoro-inĩ Baba. Tũtirĩ twawona rĩngĩ na tũtiũrona ũroteithia Ngai wa kĩrĩkanĩro. No tha ciaku nyingĩ nĩcio ciatũma tũwone awa mũthingu. Ũrĩ mweri wa mbere mweri ũyũ wa kĩrũ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wagĩrĩire Baba. Rũcinĩ rwega Ngai twagĩrĩirwo tũkenda mbere kweheranĩria na mahĩtia awa mũthingu. Tondũ nĩ tũkũhĩtĩirie na kwaria na gwĩciria na gũtarania awa mũthingu ona tũgĩetanga Baba. No nĩ ũteithio witũ wa igũrũ nĩ tũrekere nĩgetha ithe witũ wa igũrũ tũikare ta kwenda gwaku ona tũikare mũbango-inĩ waku. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe maũndũ-inĩ mothe Baba. Rĩngĩ ithe witũ wa igũrũ na nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ awa mũthingu. Thikũ icio irĩkĩtie gũthira 59 na kenda Ngai wa kĩrĩkanĩro. Onaguo mũthenya ithe witũ wa igũrũ twambĩrĩria mweri wa gatatũ Baba. Twahoya ithe witũ wa igũrũ twane hamwe na ithuĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Twahoya ithe witũ wa igũrũ maũndũ mega tuone thĩinĩ wa mweri ũyũ Ngai wa kĩrĩkanĩro na thikũ icio ingĩ itigarĩte Baba. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na mwagĩrĩru awa mũthingu. Ririkana ciamani mwena Inoro ithe witũ wa igũrũ mũtumia wake. Directors management yothe ithe witũ wa igũrũ ya Inoro ona aruti arĩa marutaga wĩra kuo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Othe ithe witũ wa igũrũ maririkanage ona bamĩrĩ ciao kũrĩa guothe marĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ũrogocio na ũrokumia. No tũraririkana angĩ mataraigua wega Baba marĩ mĩciĩ ona angĩ marĩ mathibitarĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ithe witũ wa igũrũ no gwatithanirie ciĩga cia mwĩrĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ nĩ moyo harĩa mũndũ araturwo ithe witũ wa igũrũ. Othe ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho tondũ wa mahonia macoke wega bamĩrĩ ciao na macoke mawĩra-inĩ mao. No tũrĩcokeria ngatho tuge nĩwo mahonetie. Ũrĩ mwega na mwagĩrĩru. Ithe witũ wa igũrũ no gũgũkorwo na andũ na ciũngano nyingĩ ithe witũ wa igũrũ andũ mathiĩ gũcokeria ngatho Ngai wa kĩrĩkanĩro. Kũrĩa guothe ithe witũ wa igũrũ ũrĩ inamĩrĩrwo Baba andũ magũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mekĩte wega rĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe nao Ngai mwega. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ wa igũrũ na ndungata ya Ngai atũingĩra mũturi wa mũirũ Baba nĩgetha twekĩigwo kĩrĩa ithe witũ wa igũrũ mũthagathagiĩte nakĩo rĩ kabarĩrĩa na ũrĩa mathaa matano ithe witũ wa igũrũ twahoya ithe witũ wa igũrũ special anointment awa mũthingu. Onake ithe witũ wa igũrũ Njomo akiumĩra Ngai wa kĩrĩkanĩro agĩthiĩ nĩgetha agagũcokeria ngatho na acokere bamĩrĩ yake Ngai. Twahoya ithe witũ wa igũrũ mũrathime no mwĩke wega. Maũndũ mothe twamaneana na kũrĩ we tũmenyete ithe witũ wa igũrũ na marĩa tũtanakũhingĩria Baba nĩ ũtũhingagia o wega-inĩ na ũtumi-inĩ ũcio wa Mungu na mũrũguo Jesu. Nĩkĩo twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho. Amen and amen. Thank you Daddy. Na ũngeithanĩrie harĩa kũrĩa ũgũthiĩ kũhoya Ngai. Nĩ njiguire mũkĩaria na Njoroge wa TV ona nĩ mwaragia cia gĩkatoliki wega. Nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Professor Paul Kĩbicha ndakariganĩre. Asante baba yangu. Thank you. Thank you. Basi tũtagaja ũguo nani mwana ndagĩthiĩ ũguo nĩguo agĩcoka kũ mũthenya wa rũciũ na mashabiki othe aracuria waicemania na inyuĩ mũthenya wa Saturday kana twĩtaga Sunday edition. Rũciũ twĩna njoya macaria kũndũ gũkũ gũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai mũtũrambu nĩguo ndĩndĩte maguta mũno makĩria atĩ ndungata arĩ kũingĩra gũkũ irikoragwo na ũndũ ũngĩ ino kuoya kĩbarĩ gĩakwa ngainũka. Bye bye for now. Njĩtagwo Njomo mũnĩ Njomo wa Nyathĩra. Tũpatane kesho. Ũguo goka na goka rĩnyuĩ gĩkinyĩte itu nĩguo eria Ruto ĩrĩa tuire kwambata
matirĩra roho maikaragie Karogwa mama nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra na wona ciarĩka ĩkamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo